Ndio wathi Thirisam. Ndingĩmĩthiĩ ndagĩthinĩgie. Nĩkũ kũu. Nĩkwenda gũthiĩ. Nĩkwĩkĩ kũrĩ. Nĩkwenda gũthiĩ gwa Thirisam. Nĩ kũndũ gũkoragwo gwĩ kwega mũno. Gũkoragwo na kĩ. Nĩkuo mũndũ athiĩ agetha andũ. Akũhikia. Agũkenaga nao. Hihi ndigũkĩenda. No nĩ kũndũ kwega ĩ. Irio kũu. Irio kũu cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno. Ĩĩ. Mũkũhe burĩ. Ĩĩ. Kĩndĩciria. Kũu nĩ kũndũ. No na nĩ kũndũ na nĩ kĩnyũmba by the way. Tũgwĩciria ũrĩa. Rĩu Kwĩ ithatũ. Kwĩ kĩa Masai Mara, kwĩ kĩ Mombatha na kwĩ kĩa Dagana. Ya wagani mũtheri. Gũtirĩ waganu Thirisam karĩ. Ĩĩ. Kũndũ mũraheo nginya irio cia burĩ. Nĩ kũndũ kwega mũno. We no wende Thirisam ĩyo we. Niĩ ndarĩ atumia arĩa mekagĩra nguo ya kinyaga. Rĩu mũthenya nyonaga mũndũ akiuga atĩ anga nĩndonanie cero ngarigũ. Nĩ ndĩcikunĩkĩte mĩaka igana. Ndekĩra nguo ĩrakinya haha. Na ndingĩkĩria kĩratũ kĩa mĩkanye tondũ gũthiĩ na iratũ ndaihu nĩ wana. Nĩ waganu. Na nĩ waganu nĩ cia maraya. Icio nĩ iratũ cia maraya. Ndingĩkĩria tũtwara ta tũtũ. Tondũ nĩ cia Jezebel. Thuruarĩ nĩ hema. Nĩ hema ĩkunĩke rĩothe. Nĩ hĩndĩ ũramenya nĩ kũrĩ cia icungi. Wa icungi kana na nĩ ngũrikana he mũthenya rĩrĩa wagũrire gathuruarĩ karĩrĩ kabarĩthi rokire gũtwĩra. Ndokire nginya kũmera tondũ I was like kumbe niĩ ndikana gũka thuruarĩ thaka wewe twatũrarere Gĩthũrai. Twatũrarere Gĩthũrai kũrĩ mũndũ na wakora thuruarĩ nĩ 30 na 25. Na thuruarĩ ngĩ na matirĩ ngĩ wathiaga kũgũra ũrahũra no gwĩgucũkaga. Nega nginya andũ thuruarĩ no ĩ. Ũgathiĩ gwĩkĩra ũkore haha ecuĩtio. Andũ egĩtĩra thabarĩ. Kainde wa njĩra igĩrĩ. Thank you. Nĩnjĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC twĩna CEO wa Fineland Properties Limited. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ndũkĩgeithia mwĩroreri harĩa. Asante sana. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ngũgũ wa Karanja TV. Hamarĩtwa njĩtagwo CPA David Thugu na nĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Karibu sana. Twakũrehe ũmũthĩ Genesis Phase 2. Rĩu ĩno nĩyo Genesis Phase 2. Ĩno nĩyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 gũthira. Yothe sold out. Rĩu Genesis Phase 2 nĩ kuga atĩa? Genesis Phase 2 rĩ wambere twambe tũmehe geographically kũrĩa rĩ Murang'a County kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ constituency. Na waigua Kĩharũ constituency nĩ kwa MP twendete mũno. Na ndĩmera waigua ndĩndĩ nyoro wa gwĩtũmenya kwĩna barabara ya rami, kwĩna maĩ nginya ma kũrĩma, kwĩna thitima, kwĩna mathukuru na yani no ũke wake gũkũ ciana ciaku rĩ igathomaga thukuru bure. Gũkũ ciĩkuo nyingĩ mũno. Na kuma Murang'a town gũka haha rĩ twarĩa ndagĩka 10 less than 10 minutes gũkinya haha. Na nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ red soil. Neighbors matirakĩona. We have 50 by 100 plots, well beaconed, going for 650 and a discount tũraheana. Tondũ project ĩno ndĩ na tofauti mũno na Genesis Phase 1. Genesis Phase 1. Koguo andũ arĩa mbere 10 magũka tũkũmenderia 650. No ũke to contact, you can pay 50%, balance ũrĩhe na mĩeri 2 kana mĩeri 3. Yes. Okay, so oguo tũrakwĩra mũrori ũke gũkũ oguo waigua nĩ Kĩharũ menye maũndũ macio mothe nĩ inclusive. Na tũrakwĩ introduce Genesis Phase 2. Take advantage of the season. Gũkũ tũkwĩraga tũrakwenderia broti. Ti kũndũ ũreterera gũkũre. Aca. Tũrakwenderia kũndũ gũkũrĩte koguo no gũthiĩ na mbere na maũndũ mothe nĩmekwo me mega. Namba cia thimũ? Namba cia thimũ nĩ 0768 88 99 23. Waranĩrie na CEO wa Fineland Properties Limited nĩgetha nawe wĩgĩre mũgũnda na tũgacokia ngatho tugaga invest, grow and prosper. Ndakũgeithia mũrori wakwa wacoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũka wa Golden Palm. Ngwĩraga Golden Palm nĩ mũkawa mwega mũno nĩ ũka wone kũndũ kũrĩa tũhurũkaga. It's a beautiful place na maũndũ mothe nĩmegũkorwo makĩgacĩra. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ moko makĩria thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩndũ kĩgĩtũmaga tũitwo the Mũrĩo family, the only family deposit
positive vibes twa muri mweke wa kwiyaria kwiitura na mundu akahana rogano rwake kuringana uria we angiona kwagirire no gagurikania ati no utwike member of the Murio family nigetha ugatu support aga thiini wa maundu mana mothe twika ni twakagira thiini twika maundu mana mangi mothe ko tangitwika member of the Murio family na njira ya ukorwo ngira subscription ati no iturehaga $1 $2 $3 kuringana na hoti wa kuria Ngai akurathimite na mbeca icio cia tiga tuteithĩrĩrie kuruta ministry ya Ngai atuhete oya link ino iha thiini wa link ya mbere nigetha wambie gu subscribe nigetha ukorwo part of us na tugucokia ngatho cia manya muno no wega ngoro ngikumenyithia miekera iku ya guthina mboko kigacira ni ngugo wa karanja ngwiraga ni ati jikarire gite giki no ngurutaniro ingi guteithia wigire kindu tondu ndirakwenderia broti kura mwena wa Kiharu Fineland Properties Limited arani edia broti guthi guku bururi-ini marakweni hinde ria kuria kwigira na broti. Can you imagine broti kundu Kiharu kundu kwina barabara kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina mai ma kurima kundu gukurite na njira njega. Imagine urenderio 650 broti wagora kwina mai kwina barabara kwina thitima ndicio ciothe. Fineland Properties Limited ni marakwenderia broti ici na ngwiraga wathi wagura kana ukengutware nigetha ukorwo ukigura broti na wagura ukaheo taitu hau uguo turahe korwo tukiraguria Genesis Phase 3 this week turagura Genesis Phase 3 oya thimu ino 0768889923 wambirie kwibanga kwigirira mugunda aria maragurie Genesis Phase 1 and Phase 2 ira itito cianyu guko mwena wake no ungiuka ku mentor uke first floor wakora first floor thi room number 3 kuni ko ukorwo gikora Fineland Properties Limited wigire na broti yaku wigire taito yaku ukorwo wikara na taito yaku maundu maku mothe makorwo marumboetio na ngirikiriria Mavohui Safaris marakwe hinde ria kuria ubanga thabari yaku yenda guthi Mombasa wenda guthie Masai Mara wenda guthie kundu guothe wenda guthie kana Dubai kana kundu kungu guothe ni turaku introduce reke witwa musafiri wa rete no menye no gathie Dithemba handu urihage orokahora ariri na iya ni wa Mavohui Safaris kwa tukira 0718 akubange thabari yaku maundu maku makoro memega karibu sana. Thank you very much ugacokia ngatho cia mwanya muno mothe ni twatungana na Miri wa Heze by the way nona Miri te murito ara mundu murito ono ena ndanene nä kå rä a ngahåna nona tene gego ria cuma nä ndirayo nä silva nä ndĩragatire atĩ Mary nĩ arĩa abondi gwĩkĩra gego rĩa cuma na nĩ ndiĩ ndekĩra nĩ rĩa thahabu kana nĩ rĩa kĩrĩa rĩrĩ nĩ rĩa thahabu nĩ rĩa thahabu ĩni no ya gwikira igego ria thahabu ngikira mone mothe finally ese ndegomba gucokeria ngatho ri guturehera mwana uria witu urorite ni turamwethaga maguru wega although turona te mwanange ndikanere ana ngira huko na rona ta murume haha uguo ino nĩ homa ma athire Mombasa ko baya arakorire riri akorire athurira mabubuja mundu batekumuheri Kero ko Mombasa to ko meri manya kiremo ke hataga hau kana nĩ twara gwate wina kiria wina githuri gitu nĩ ndĩraiguire makiuga atĩ ndĩraya gĩthuri gĩtungu kĩna nda nene no ndinakĩona etagwo Khadija asa Khadija Kahidi aina kahindi Mombasa Oregana tomberie ese taboto geithio soke tu introduce Miri mwiroreri wa Karanja TV twacoka ringi haha na njitagwo tata eci kana eci wa wiri andu guku marakunyoteire ni uronire uguo ni maranyoteire na ni manyendete ni ni ndigaga atiriri ucio ni mukora tigarai nake na ngai kenera ngai ona cia njorokete atia igi atiriri uria ni mundu atiagira mundu mauthi riu ni ndirakuigite oro uguo igi tigana ucio ni mukora ndinaiga ni mukora ni taguo riu nake ngai waku tondu munene urakorire agwetirie favor uratunganire yo ndirigite kura na andu ni makenete muno ni story ona makahurira thimu na ndiagite athuri igana na marakenda mutumia no riu ri ndenda gukona aingi marahurira biu nigetha ucagura ni uriku jagura nona riu nika meka parade kira nguhetuka na ene ni nyendete ndatoni manyendete muno na thank you muno ciana cia ngai ni kunyenda na kunjitikira na ngacoka uko na murumo munene uyu etagwo Mary wa Heze Ndungu
no nĩ ateirwo nĩ hece ndũngũ nĩ kũmũndũ ũkĩigua ũguo nĩ arenda mũtumia by the way na before introduce ri ndikuhurwo thimu ni mundurume ndahurwo thimu akanjuria kuhana atia we nwe ngugo wa Karanja ingimera we nwe ngugo wa Karanja akinjira niĩ ri ndenda kuhikia Mĩrĩ wa Heze orite akinjira atiriri nduthikiririe akinjira riu ri na nitwaritie na tukaiguithania riu ri endaga moke meke tabarira nake no anyita riu ri ngihurira Mĩrĩ uyu ngimuhurira thimu ngimuri ha hena muthuri igani akwendete ni umui akinjira ni ndimui tamurie ndeto icio ciathire ate tambo tugeithie Mĩrĩ Okay. ena ndeto no kuri kiaera guku Mombatha Okay, nĩ ndamugeithia eroreri akwa Ngũgĩ wa Karanja MC. Nĩ ithuĩ twĩ haha ũyũ nĩ Mĩrĩ ũrĩa mũrethaga. Ndikĩethetwo nĩ andũ aya na ngakĩoneka na nĩkĩo twĩ haha na nĩ mũngenagia mũno mũno. By the way andũ aya a gũkũ gwaku nĩ manyumagĩrĩrie mũno. Aya nĩo andũ arĩa ndanakora matanumaga. Andũ arĩa manjĩra Mĩrĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima nĩ egũgũtwara acio nĩo makumagĩrĩria ngahota na no kuoronera nginya athuri na gũkũ rĩ nĩkuo ndoneire mũthuri ũcio by the way na nĩ wahũrĩire thimũ ũkĩnjũria ona kana nĩ tũrĩ twakĩonana na mũthuri nĩ mũthuri ũcio tũtionanĩte nake ahũrĩire thimũ akĩambĩrĩria kũnjĩra nginya ũrĩa mũtongu mũkũrutana ta mwe ta muerere hau ũguo atirĩrĩ Mĩrĩ rĩu nĩ ndanyitithania rĩu nĩ wanyitithania ũrĩa ũrarĩrĩa Mombatha rĩ nĩ atwĩra atĩrĩrĩ ati eto Mombatha hina hi gugitwe August mugithi wothe ukoragwo wi mubuke the whole month ni undu wa vacation na kina ciana hina hi no ya Mombatha ri kugu Mĩrĩ ni kuona ni rihite mugithi mweri wa mugwanja arihite tene tondu ndongironekire na uguo ina confidence ya guthina mwana no ko mundu amwirire atiriri no giuke na kana kau wi handu agaikarege gai ndikamenye Mĩrĩ muthuri ucio asa muthuri ucio by the way ni ona ndire ndamuona na mwarutanire ku anjiraga ni wana gukwanga muthithi kana akwirire ni waku we nwe mwaragia nake ona gutiariria nake makeria maita meri no nguria atiri no tano igari utanamba gutuhingica ri nguria atiriri ese muthuri urakura thimu na kanja ni maiguithanite na ni mekuhikania ri na ni marenda gukagwika tabaria nigetha maana ucio wendo wao ri ucio ni mundu maritirire ta rimwe asa tutiaritie nake makeria ma maita meri ni ndamwiririe atiriri angikorwo no ende anjiraga atiriri ndakuoneire kwa Ngũgĩ wa Karanja na ningi mwira atiriri na ni ona undu uri ingienda undu ndingienda tuonanire na kuu ingienda undu ona tungirehe public-inĩ andu mamenyage atiriri ni kundaro we niwe wamwiririe uguo ni ndamwiririe uguo agikinjira niwe anjirire ndimuhe namba yaku ngimuhe namba yaku akinjira ni ngugwetha muthenya umwe ambite kunjira ria mbere ahurira ria mbere anjiri atiriri Mĩrĩ ni nguonaga kwa Ngũgĩ wa Karanja ni ngwendete muno na no uke tugwire ona ni tumathina turia ngigereire kina Ngai agikindathima ki maundu macio ucio ni mundu mutongu muno ni anjiraga ni mutongu no riu ni ndi uhoro wa utonga wake kaya tagikaga ciiko ndiona ndire ndenda kindu giake bai ndakwira Ngai ni urete kiugo ati Ngai arehere Mĩrĩ gitonga kindu no ikara na guku ri ndingienda kuria indo ciake na tondu no egugituona na ithe twari kiuga kana he kindu ndite giake ni ndaria tondu ndamwiririe ni ndikwenda ciringi yake akathi kuga atiriri nini ukarega ni hoyaga cia mitandao-inĩ tondu ndiramenya atiriri ni nguheo ni atumia na athuri na gutire mundu ukauga atiri ndakuheire mbeca ciakwa ningi reke ngwire mahinda maya ni maritu muno mundu no akuhe mbeca ciake ikorwo na kiundu ambiri nguruke makiria ma uria ngurukaga riu muthuri ucio riri anjiririe uguo ri anjiririe ni ngugwetha muthenya umwe tuikare thi twaranirie ngwiraga uhoro wakwa ki riu ni hwanjirire ati ni ndirahurire Ngũgĩ na nturaririe nake muthenya uria tuguka kuonana nawe ri niguo tuguthie gwika show nigetha umenye ni ndi serious maundu maria wanjirire ngikimwira okorwo ni mwakiaririe ri ni sawa riu agika mistake imwe tondu ndamuhurire akihurira we mwenyewe akinjira kwari muthenya wa Sunday akinjira nyuma kanitha na ndakorwo ndaingira nyumba-ini hindi ndirenda kuruga haha ndi kuguo nake no muhonoki tawe ngimwira atiriri ni ngwendaga atiriri
Ukinjire muraririe na Ngugi wa Karanja tugagithi kwa Ngugi wa Karanja kinjira ni ngukwira reke ndarikia kuruga ri ni ngukwira ni ndahurire acokire kuhurira ta thutha wa thiku ta 4 ni ndiacokire kuoya thimu yake ringi riu hindi yo kihurira ri ni ndarikanirie nake tene no horo ucio ngiutharia hakiri-ini na thie riu ngiambiriria gu focus na maundu makwa riu ngiuga no ko ni oire thimu ni ungiahikire koro ni okire guku ri njigue mawoni make uria mahana ri ko wenda kuigua mawoni ane mundu athia akamiti mu kama mugathi kahua ta butarire ura ngekire no na kahua kau uguo niguo ndageretie ria mbere riu ni ndiendaga arafu ona tugikinya ona tungigakinya kwaria hau ni ndamwirite atiri ni niwe waningagiriria ni ndamwiraga ndirenda muthuri ni ndamwiraga ni ri ni ndiri tayari ohoro wa thuri no ta muria atiriri ese tondu twi nake na netikire guka hari mundu uyu araiga ni kumuhikia aramuhikia na agetikia ni meuka kwanira mitambo-ini mewendo-ini na matiri mutemite mutunganite nake hindi imwe niona ndingikwira kana ni wa blue kana ni wa yellow eririte kuhikia miri kamaka kwigirira thiri nana na thiri ora ari guku muthenya ungi ndirategera muno muthuri sere basi ya muthuri ucio ndirategera na ihenya muno ona kono ukenda kuhikia mundu ri ni ngwiciria na ni ndi maundu makwa different ndoraga muno tabari kubiororaga we ni wa mbere ni ngwi mundu ndangihenia na mbeca tondu wa mbere Ngai ni andathimite na akanyonia Ngai ni arathimaga atumia na mutumia no hote kwirugamia mutumia no erutire wira na moko make na agie mbeca ciake hatari mundu rume ucio niguo ndu Ngai atubire nga prove naguo ati muture wakwa to nginya ndi mbeca mundu rume kugu ni tugicemania na mundu tucemanagia wa mbere ndi muhiki ona hau andu no ndihire biru ndi mutumia mwirutiri wira na moko make tikuga ati mundu ucio ndaga guthie egucemania nake ndikuria muthenya ucio na kwina andu makorwo meciritie atiriri as a single lady no nginya ucemanie na mundu na korwo desperate ti hikiothe makorwo me desperate na ti hikiothe mendete kuhika tondu na andu mangĩ rimwe makĩnjũragia ndeto cia mũcina wake no wamũremire wakwa ti kũnema wanemire nĩ gũtiga ndautigire ndanogire gũikara bengo-inĩ cia kũragio uma kwa no mere ũhikĩte mĩaka 10 na ni muci wa mbere ndahikire miaka 10 kwa Fafasco 10 good years na years na igiri muci ya kere ngihika miaka iyo miaka 15 ndigetereire we miaka ewe tano niona ndukihurite maita meri ni ni miaka 10 ono ni akigite miaka 15 sasa ni ndio amuikirie na aramute tu araigua mathira macio ni maingi toni undu mwe njui uri gutigwo kana gutigana tome 25 ni gutigwo ni gutigwo na ni gutigana nawe ni gutigana ni ni gutigwo ane ndatekirire koro no na mere koro hakiri ciake kana meciria make kwa muthuri ucio no aikare ria ngenda mere hakiri ni ciake kana ringi ngoro-ini ya mundu no mundu ni ari taguo noguo nani tendaga kuhika ri ni ndio mundu njiguaga atiri ndanacemania na mundume but this is the love of my life mundu no mundu ndanenda muno mundu ne murukane na mistake kana hana ate no mundu ndanenda muno na mundu no ndana hold muno kuo o mundu ne thiini wa ngoro yake ni amenyaga ona korwo mere ahiko muthi na guku mbere mathi macemania na muthuri ucio na kugeka mistake ka muthuri ucio no amwendie kumwenda no ende gucoko na mundu tondu ucio ni mundu ndanenda muno na ndari korwo handu anda hotha ngoro yake handu wangi akaiganira we ndungenda kuhika no anga chebeti yarikiti thukuru ni ngugi ni nyendete ciana ciakwa muno na ni ni trauma ya uria mami twahikire na ni ndana kwa story yo for the sake ya murori guguthia atia ni monete aya no twire the brief highlight miri we ni we ndeto icio we miri amwe matiariku we ni we icio miri no ndioi tezo ngeragia we hau aya ni mami twahikite na nie na ni muthuri wahikite mami ri ni andecaga muno ucio turageragiria kwenda kunyita kia hinya na ona akiri o murwaru nyonaga ni uhite oro nawe akiuga atiriri aiko tha ici tuoka tukwirora iugo twi thutha waku ro turora kwira undu Ngai areka ri igana ragutwira wega ni kwanza mafurumba nyari ari ndeto ciake turari uria kuhika wakonfamira mwire uri indi na itina mafuru ena mo githurie na kio nekomera rua gatakamuri nako gatakamuri omwenda ni gucoke na kanenehire ndi murio wa naku ona ndi nako ino ni dramu miri
Kebere kerere. Atirere gataka buri ugakoga Gathi. Muthuri ucio nĩ ndagũtĩkĩra advantage. Na nĩ kwĩmĩrĩe maũndũ maingĩ mũno matũmire ngamena rĩtwa gwĩtana baba. Na niĩ ngĩhika ngũĩ nĩ ndĩhikagia kũgeria mũciĩ. Niĩ nĩ ndendete kĩhiko piũ na mũthuri ũcio wakwa tondũ nĩ eroragia nyamũ ciaku na nĩ akwendete mũno. No nĩ akĩhikanirie nĩ arĩ mũtumia. Na nĩ arata akwa na nĩ andũ nyendete tondũ rĩu nĩ ndarendete gũkenia mũthuri ũcio. Na mũthuri ũcio ndikenda akue nĩ mũtiũri kana mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Ndikamagiria na mũtumia ũcio. Na we nĩ ũrĩ thĩna na mũtumia ũcio wahikire kũu woimire? Ngĩrĩ na thĩna no we ũnyamũkagĩra kũu na ndĩragĩrĩ kũu last week nĩ ũranyamũkĩrire nĩ ũrandugagĩra nĩ ũraheaga kila kitu. Nĩ andũ arĩa moimaga atĩ nĩ ndaima kũu ũguo ũrĩa ũgoka gũkũ ndaga succeed nĩ ndamũkaci. Na we ndũracoka. Okay, niĩ nĩ thũire rĩrĩ mũndũ wikaraga double standard. We nĩ ũraigua nĩ ndaigua biũ ngũgĩ niĩ henjana na tondũ nĩ tuona nĩ bani itũ rĩ ndamĩendete biũ mwanake ũcio ndamũra anjĩra nĩ tũratigana ngamatu ndiragũtiga. Koguo ora njage nĩ komagia mĩguĩ. No tũna mũndũ mwe ngũcia wanahota gũkomia mĩguĩ yakwa anjĩra esi kũringana na ndana tũratwarana rĩ reke tũtigane tondũ nĩ tũragurarania mũno nĩ tũguraranie tũkwĩre wendo-inĩ na mũndũ Ngai ũgwĩtwo Prophet Peter nĩwe njaneo na nĩ ndendete mwanake ũcio na nĩkĩo njugagĩra kamera-inĩ. No koguo no kwa wendo ũcio nĩwagire kũwakika nĩ twakinyire handũ tũgĩtigana rĩ ithe ndakĩrĩ na mũtũrĩre wake. Nĩ na mũtũrĩre wake. Nĩ na mũtũrĩre wakwa. Kĩno gĩakwa ithe tikumuona gĩ succeed. Rĩu nĩ makaga nĩ andũ a maikara double standard atĩ ndũrahota gũtiga mũndũ no ndũrahota kũmwĩra no na hĩndĩ ũtangĩhota gũtiga mũndũ ndũwĩrĩra wendo ũcio piũ hĩndĩ ũtangĩhota no tuikare double standard ũtuĩke nĩ mwatigania na mũndũ no nĩ wenda gũcoka no we nĩwe mũndũ ũrĩa ũraikara kũu gĩikagia mĩguĩ ũgĩtigaga irumi ciaku cia wana arabu karuma cia thikũ icio na ndũramenya kũrĩa irathiĩ tondũ korwo nĩ karuma rĩ ona ithuĩ tũtigie na gũkũ bara tũkĩũrũa no ndamũtigĩre karuma ciarĩ nyingĩ mũno but andũ matimenyaga nĩ mwendikano nĩ yũkaga Ngai akenda gũkũrathima Ngai atigithũkanagia nginya andũ arĩa menyanĩte nĩgetha ũmwe ahote kũ make it in life. Wa mbere mũndũ gwĩtwo Ibrahim rĩrĩ erirwo nĩ Ngai uma ũthiĩ ngakũrathime akimwo thutha nĩ mama we gwĩtwo Roti no Ngai tondũ arĩ na bata wa Ibrahim mũno nĩ werire uma mũndũ ũrũmagĩrĩra mũndũ ũrĩa mũrathime nĩ agĩaga na kĩrathimo no nĩ kĩrathimo mathia makinya andũ magatigana nĩgetha mũndũ agetũrie. Koguo kwĩ ndigano ciũkaga mũtũrĩre-inĩ Ngai akenda gũkuoya we no nĩ cikoragwo na ruo mũno na ingĩ nĩ itigacia tũguraria mũno igawĩkĩra iguraro ũkaigua ndwabati gũthiĩ ũguo no wacoka waroria maitho kũrĩa umĩte na harĩa ũrĩũkĩra Ngai nĩ wega tondũ nĩ atũmĩte ũmũthĩ ũgũkorwo na tata ici. Koguo niĩ ndikoragwo tondũ ko wĩkĩko-inĩ kĩrĩa nĩ ndũngĩkĩrĩ haha ũmũthĩ ndingĩrĩ na kĩrĩa mĩcege na gũkũ na ikiri na niĩ nĩ rĩu tondũ nĩ anjũĩ niĩ ndarĩ atumia arĩa mekagĩra nguo yakinyaga rĩu mũthĩ nyonaga mũndũ akiuga atĩ anga nĩ ndona niĩ cero ngarigwo nĩ ndĩcikunĩkĩte mĩaka igana ndekĩra nguo ĩrakinya haha na ndingĩkĩrie kĩratũ kĩa mĩkanye tondũ gũthiĩ na iratũ ndaihu nĩ waganu na nĩ waganu nĩ cia maraya icio nĩ iratũ cia maraya ndingĩkĩrie tũtwara ta tũtũ tondũ nĩ cia Jezebel thuruarĩ nĩ hema ĩkunĩke rĩothe nĩ hĩndĩ ũramenya nĩ kũrĩ cia icungi wa icungi kana na nĩ ngũrikana he mũthenya rĩrĩa wagũrire gathuruarĩ karĩrĩ kabarĩthi rokire gũtwĩra ndokire nginya kũmera tondũ I was like kumbe nĩ ndikana gũthiĩ thuruarĩ thaka wewe twatwa tũrareri gĩthũrai tũrareri gĩthũrai kũrĩ mũndũ na wakora thuruarĩ nĩ 30 na 25 na thuruarĩ ngĩ na matiri ngĩ wathiaga kũgũra ũrahũra no gwĩgucũkaga nĩga nginya andũ thuruarĩ no ũgathiĩ gwĩkĩra ũkore haha ecuĩtio na ndwĩgĩtĩra thabarĩ kaĩ ndĩ wa njĩra igĩrĩ ũngĩrĩ oro kũu ingĩrĩ oro kũu no nĩ ngenagĩra Ngai tondũ niĩ nĩ ndeherire mũciĩ ũcio na nditige irumi ciakwa cia wana ndiũ ndũnjaragia ũmũthĩ mũtumia ũcio nĩ anjũragia kanjũria atĩrĩ nyina ngũgĩ anjĩta nyina ngũgĩ no wende gũcoka gũkũ ngamwĩra ũcio nĩguo ndũra mũritũ mũno ngĩkĩka wĩikara kũu na wĩikare na matina merĩ na wĩiganĩre arabu rĩcio ngenaga atĩ tũrarĩ na gũkũ gĩcagi kwa mũthuri ũcio wahikĩtie we nĩ ũgũthiĩ ngĩrĩ na ciana ciakwa niĩ reke ngwĩra kũu nĩ kwa ciana ciakwa nĩ ũgũthiĩ niĩ ndĩrarĩ kũu na mathainũ ucio nĩ anyendete mũno ona ndini na mweri tathiĩte kwa idia mũtumia ũcio nĩ mũtũrĩre gacukari tondũ ndĩmwendete mũno na ndĩmwĩraga ona korwo twatigania mũndũ guo ngĩrĩ na ciana ciaku ngũgĩ nĩ ngũciũra icio nĩ thakame yao ithe nĩ ndirĩ na wĩyathi wa gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe ingĩka ciana tondũ nĩ cia mũciĩ ũcio rĩ reke cikare kũu na rathiĩ rĩ rĩu mũtumia ũcio nĩendete mũthuri ũcio wakwa mũno tondũ ona rĩu we nĩ akĩhikio rĩu nake nĩ na bata wa mũthuri o wothe Ngai angĩmũhe rĩu njikarĩra hau ndaigua mũndũ wetwo atĩrĩ papa witũ rĩu ngarigĩrwo atĩ kamũthĩ arariũkire
Ureta baba witũ ru. Ni ex wakwa. Papa witũ. Nduga ati ndingĩahotire kũmwĩta papa witũ. Magĩtwo baby. Ndingĩahotire kũmwĩta. Mareta rawe hau. Ni ndingĩigua. Ndakĩigua ũndũ nĩkĩ ngũgĩmia kĩothe ndigĩte mũthuri ũcio. Hau naho you right. Na nĩ njebanĩtie na ndongera gũkoma njĩta baby. Rĩu muona mũngĩgimara. Mũgimare muge atĩrĩrĩ. Nĩ twatigana na angĩkorwo mũndũ nĩ akuga akaingĩra mbĩrĩro na mũkamwendete mũno akakuingĩra mbĩrĩro mathikwo mũtũrĩ nĩ thia na mbere kana na mũthuri nĩ akuaga mũtumia wake akamuthika ũguo no taguo ndigano imwe cibatie gũtuĩka uge no tondũ mũndũ angĩingĩra irima na atuĩke nĩ athikwo na tondũ ndingĩingĩra irima ngathikwo nake rĩ niĩ ngwĩrutĩra ndĩrũgamie nyambe hoe Ngai nĩjue niĩ ũhoro wa kũ move on tondũ nakorwo kĩguraro-inĩ kĩa ngoro rĩ tondũ ndĩ mwendete ithe wa Chebet mũno rĩ nĩ ndaigua gũtigana nĩguo ndũra mũritũ mũno no tondũ nĩ wa happen na ndĩũcoke na thutha rĩ batie njĩke atĩa batie mũndũ ũyũ nyambe ndĩmwehere no kũrĩ mwaka ũmwe kana ĩrĩ thiĩ hone ngoro yakwa yarĩkia kũhona rĩ tugacemania tũrĩ arata na arata ega na arata gũtarĩ mũndũ goka akona atĩ rĩu no nyone ithe wa kĩndũ hau njigue ũru ndũngĩigua ũru na ngenaga Ngai atĩrĩrĩ mũtumia ũcio nyendeire mũthuri ũcio koguo nĩ athi na mbere na gũiga ithe wa ciana ciakwa muoyo tondũ niĩ no ngoite na bata nake tondũ twatiganire no ciana ciakwa nĩ cucu nĩ baba wao you are right yes na handũ haikare atĩ ndĩmwe stress yaku erĩ ndaikare hau ciana ciakwa niĩ twatiganire ciana ciakwa ciĩ nini ũmũthĩ mwanake ũcio wakwa form 4 ona ndabida kuhoya thimũ ati mari na ithe mũra dadu kwaje munakuja ucago taume na nyamũ Saturday no roka parento na no ngathie kuu kwasa tondu ni ciana ciakwa ndiratwara na mutumia ucio ni tutire bara nake ni wega andu makinya handu ri makagimara wana ungi ukehera uyo gathi kahonie nguraro ciaku na kuu uri ungi gathi kahonie ciake na kuu ni njui kuria tumie mekuga uni uria ndigano cieruo kayo to ni ona we wiruo no utigitwo no ni kuhona twitikagira kuhona tondu na ndagitari akuhe ndawa ndagitari akuratiriri urwarite murimo fulani oya ndawa kanywe ndagitari ndari ukahukira kukuri ni nyuire ndawa kugo we watigwo ona we no waigua ona uko ni muthuri ucio hikire uthie na muthuri ucio watigane uhikire uyu wake ri uthio kahonekwo ndirahika riu we ni wahonire watigwo niĩ nĩ ndahonire nĩ ngoro yakwa nĩ iganĩrie nĩ iraregete mũno kũiganĩra ihinda no nĩ iganĩrĩte riu ngoro yaku nĩ honu wende rĩu ndaiguire rĩu ona ingĩenda ona ingĩũraga ona ingĩcuria mũtiguru gũtirĩ ndũngĩgarũrũka ũguo kũrĩ nĩguo kũhana koguo ngĩra ngoro yakwa ĩtĩkĩre kũiganĩra tondũ icio ngĩtũngana hece ndũngĩigua ũru ona ingĩmũkora harĩa maikarĩte na mũhiki ndingĩigua thĩna ngoro yaku nĩ honu biũ ngoro yakwa nĩ iganĩrire na ndĩrĩ thĩna ũndũ ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ koragwo ĩtigĩtie aca okay hena kaũndũ wa gwetahana nĩ ngwenda tuka discuss atĩrĩrĩ kwĩna atumia thikũ ici ma sacrifice aga ciana ciao in the name ya gũkorwo magĩtũria kĩhiko such that ukona mũndũ wa kũhikia nenda gũkoma na mwana waku no ukora we kaba wĩikare kĩhiko kĩu gũkĩra ũhinyĩrĩrie na fani wakwa no nĩ amũĩ ndĩmũgweta kamera-inĩ no nĩ akĩambataga akahea ndeto ciake hau akauga atĩrĩrĩ nyina akĩhika nake ahika nake rĩ muthuri ucio wa muhikiria akĩmuoya akĩmũcokeria mwari ũrĩrĩ akĩmũciarithia kĩhĩ andũ we mwana wa kahĩ nĩwe kuarũrĩra kana nĩwe ũkoragwo nĩwe nĩwe ũkuĩte mbegũ nĩwe ũkuĩte rĩtwa rĩa bamĩrĩ kana gaka rĩ gaciarwo rĩ nyina nĩ acoka ũrĩrĩ nake aciaria mũthuri o ũyũ rĩu kana gaka rĩ ndĩmũragia atĩrĩrĩ nĩ gaka irĩtu geta papa wao guka niguo ndenda gukunia ungoma uria wi bururi uyu ngugi kareta ithe guka kana kau ni karakinya andu gakagia nyina muno gakamwira atiri ni ndenda kumenya baba agakonia baba uriku agakonia guka we ni we ithe ko aciarire na nyina akimenya no akiuga ati mwari wakwa ndukanjonorie na ndukanjonorie tuikare gukunigira tuhithire baba wanyu tondu riu niĩ rĩ ndingĩenda kuma kĩhiko-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ nyendete mũthuri ũrĩkũ mũthuri ũyũ ndiũĩ kana nĩ thĩna ũrathira atumia makuaga na ciana ciao niĩ ndonaga ũkĩona mikono watũire rĩ onake nĩ nyonaga atĩrĩrĩ niĩ endete kĩhiko mũno tondũ kakamwĩra atĩ mami gĩthuri gĩkĩ gĩaku rĩ nĩkĩ ngoragwo ũtukũ gĩkahutia na gũkũ ndina mami akanjĩra mũthuri ũcio ndangĩka ũguo arĩkorenda gũthũkĩria mũciĩ rĩu ndambindirwo kũra gwitũ gĩcagi nĩgetha ũmweherere kũrĩ ciana nginya ciũrĩte mĩciĩ yao na itũrie tondũ mahĩtani na mamu wao morire nĩ maũndũ marĩa ithe aramekĩra no mera nyina ndaraigua mera nyina rĩ
nyina nĩ wa CIU cigagota nyamũ ikamba ici cia kĩrĩa cia kanitha citagwo hena CWA hena Mothers Union mĩaki ya matũra mũtumia ũcio nĩ wa mĩaki na mwaki nĩ ũrĩrehwo gwake ku mũtumia arona atĩrĩrĩ nĩ andũ akingo gĩkĩ gĩakwa gĩthire nĩ kaba lose ciana ciakwa no nani nĩ kũrĩ niĩ Esther najua kaba tuingĩre irima na ciana ciakwa kaba tukue na ciana ciakwa na nĩkĩo niĩ ngũgĩta ũthiĩ ndaria niĩ twatwaranĩte na ithe wa ciana ciakwa gwa bida ithe wa ciana icio ciakwa igĩrĩ ngũgĩ na Wanjikũ ni ndamuria ona ndikwenda riu kahe kindu okorwo no nginya ni tuikare tuwe njungu ati tuikarite ite uguo ati twethete andu matari ho tugiciara ati mathikiririe uria tukurera ciana citu kabangarere nyika ati riu ni edita njikarire giti uguo mucire na ithe wa mwana uria kurera mwana rire muringitini hatari mundu ungi twarehe andu angi atatu moke mathikiririe uria ithu tubati kurera mbegu citu ni ciana ciakwa ndaigitikana werwo njungu acicirirwo ni ukwirutira wira na moko maku we mwe tuona thokona na Ngai nĩ ahete ciana thĩinĩ wa atumia manaheo ciana iria njega na nĩ ndiganaga mũno niĩ nĩ ndahirwo ciana iria njega ciana iria ũngĩcira mũthĩ gũtirĩ mũgate na metĩkie gũtirĩ mũgate ciana iria ũngĩcira atĩrĩrĩ nĩ mamu wanyu ũĩkaine ti mũĩkaine cikore no kĩhũrwo handũ na itinyitwo nĩ tũrũma ciana iria ciũĩ nĩ kũrĩ mami ũroka agathĩ agatwethera ni ciana ciakwa nĩ cikoragwo nginya na baka kauti ciakwa na ndũ ciakwa tondũ ndĩkĩna mwanake ũrĩa mũnene ona pesa yakwa ndimenyaga rimwe na kana nĩtũmĩtwo mbeca kwa majira mama nimechukua simu nikajitumia naenda kufanya hivi tondũ Ngai nĩ atuhete thaa ici no na rĩa twanaga ngũgĩtwana hatĩrĩka ni ndirona ciana ciakwa nginya nĩkĩrĩa gũthi cukuru atĩ tondũ itirĩte kuni njira Ngai nini ni mutumira ahire ciana iria njega muno tondu kwina ko gatangithie kwina ungiongerega ini kwina ungimenya mama yangu ndajulikana athiire mwarimu itondu wonaga mami to ku online iki tau challenge ciria miri arageragira angikuona kana gakiuge guthi kwere mwarimu atirire mami ri wadahayaga irio gwitu kuhana na mundu ucio ndari guteithia ni gugucambia ku sometimes twethaga solution na guku chini ya maji tondu ritwa ria mundu ndirithiaga gukira utonga wake ona ukira muhuko uria wiga ni big name no money ugakoraga atiriri ngigira ngirigire ucio ikira maguta ukoya matatu karingo uguo andu makuona kamera mothe gwirutira guthingie mothe kwenda tutugana na juta no ni thina wakurageria kuhitha tondu we mutumia mugi no andu aingi matire sacrifice thaisi ni wa ciana andu ni matuikite andu endi ne ndibia andu bita na muturire ni uri ari ni mundu to ni anyira ni ajikira maundu mothe no mutumia anjiri atiriri ati obetwo nĩ mũthũngũ amwĩraga atĩrĩrĩ atĩ akamuonagia kanyamũ gake na ka mwana wake atĩ rĩu ena mwana wake rĩ manyongana na mũthũngũ ũcio ũnjie twakinyire hau rĩ tweti itĩo ciathirire ũguo rĩ ciathirire atĩ niĩ ũngĩkongire ciana ciakwa bedroom yakwa no cigũthagũthire itingĩingĩra na nĩ ciramenyaga mũno gũkũ ũtirara mũndũrũme gũkũ ũtirĩ baba no nginya ciringaringe tondũ niĩ ndirĩ warika rĩo niĩ ndĩ mamu wao no andu ni magite itio na andu makaga thithi wa waganu andu maratinda guku makiona ati eci ni drama queen ngani areka no ngoma icio guku thutha mirigiti maundu maria cireka ri ni cireka kuikinyonga ku na ciana ciao ni ndiranyonga na ni cihinde cirakohu ni mathirisa mwene ni wathie thirisa ndingimethie ndagithini gi ne koko nĩkwenda gũthiĩ nĩkwĩkĩ kũrĩ nĩkwenda gũthiĩ gwa thirisa nĩ kũndũ gũkoragwo gwĩkwega mũno gũkoragwo na nĩ kuo mũndũ athiĩ agetha andũ akũhikia agũkenaga nao ĩhĩ ndigũkĩenda no nĩ kũndũ kwega irio kũu cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno mũkũhea burĩ kĩndĩciria kũu nĩ kũndũ no na nĩ kũndũ na nĩ kĩnyũmba by the way tũgwĩciria ũrĩa rĩu rĩ kwĩ ithatũ gwĩkia Masai Mara gwĩkia Mombasa na gwĩkia Thagana ya waganu mũtheri gũtirĩ waganu thirisa ũkarĩ kũndũ mũraheo nginya irio cia burĩ nĩ kũndũ kwega mũno we no wende thirisa ĩyo we no wende handũ ũkũrĩa burĩ andũ rarĩa no kona mbia no gakoma na nĩ kũndũ niĩ no thiĩ kuo okorwo nĩ ũguo rĩu njũria atĩ ũyũ ararĩ kwezi ta twĩrĩ that's good conversation about single mothers ati
mundu ni he gitio na aikoro mundu wa mbere waiga kaundu kega muno aikoro mundu ucio ndurenda mucokano ri reke mundu ucio move on then tiga gwitikira kuingira gatagati gaku na tiga kuhanda mbeu njuru gatagati ga ciana na ithe ciana ni cire kosikana na ithe na imenye okay ni kuria thuri toxic na kuria tumia toxic no kuri ni kuria thuri riri ngugi ni mwatiganire no ndaretike ni mwatiganire kugu nigetha ateithie ciana no nginya akuhold ngombo yake umuina magire nigetha akwe akiria we obata ona mekaga atiriri akirehe uteithio okanaga kuria aragathie okana kana kangi kugu okauma na twana twiri ati baby daddy ni arokire aragutigire ningi kabugo gaka no riu akwa wina ithatu no kuri andu agima na ndigwiciria ni ingira ndigwiciria nini aria mundu ayo ati ni ithe wa ciana ciakwa we ina muturire waku ciana ciaku cina muturire waku na ngikorwo mutinyitagirwo ruhiu haria ngiti ni mukiingira ona wekoro mwaremana na mundu rume pio mutigane nake ciana icio ni irekuo cimenye ithe na cienje kubundi na baba wao okorwo gutire thireti ikoragwo ho no riu kuri andu angina ni matoxic ati nake mutumia arenda atiriri okorwo ni twatire na muthuri ucio ndaugo hu iciana ciakwa ndagaciona tamia ciana icio ni nyotagira baba ta ni ugo ndi mugima ni nyotagira baba kundi ndi mwana he baba okorwo ti kindu kinene kiroranio ri we nduige kando ndwira mundu we thio kwa ciana ciaku ni atware out ni mathima kabonde ni mathima kamenyane tondu ciana icio hindi no kwina kacagaca ino muciari umwe angihitiria akwe tau baba ucio wahati akwe ciana icio gatura ikumenete matuku maria mana gukumbere hindi cio kaimenye ati we niwe wari mutoxic na nikio njuga thaisi ngugu ni twaingirie digital ciana ni iragurirwo thimu uria mwana waku ka iPad ka tablet ureke athakage no muhe namba ya ithe we ona iburoko ithe ni mwana ucio maragia nikibaranagia na baba na we wale ukanya ni muciari wothe wakwaragia na mwana waku either opposite side kana ni mutumia kana ni muthuri menyera maundu maria na mwana ucio ningi megi against mundu ria mutiganite nake nigetha ciana icio ningi mutikanjie gucikira turamatha ici ciona atiriri aciari yo ni matiganire no tondu matiganire ri ni twaturana mamiri papa tugaganjiraga ona iraga ciana ucio ni mamu wanyu mwikaraga nake na mutiri nino ungi ucio ni na mumutie okori muthuri iraga ciana ciaku ucio niwe baba wanyu emwe kana muruwe murowi kana muragani kana muici ucio niwe baba wanyu na gutiri ungi kugo ni muguthondeka a good relationship ya ciana na ciana ta ciana ciakwa itigwa atitire baba akio tira mundu nikugura ni kuhika ri ni undu mwe ukoragwo to mundu roka muturire-ini wakwa ndi aroka kuhikia no ni ri njiraga mundu ni nguhika itai na ciana ciakwa ni najuga kanyumba ka tuikara ndiki gathama oko ni mundu enda kuhikia na ti thaici arike chebetie nene cienda maisa maike no maundu ma attachment diendaga arike ciana ici ciakwa ri no atarawe muthuri na ni uhikitie uguo ciana ciakwa cigakwiraga atiriri we dad no riu ciana cia thiko ici itaga mundu baba muthuri wa nyina dad na cita baba we dad tunaenda kuna baba hata kama ni nini we kama bwana ume utasikia like drafit kiratu-ini kiria na nikio njuga tau ningitwa kuhika nguhika nyika njuri atiri na riu aikorwo uguikara kuu uguri ukugira kana oro kuu kuu guthie ka ndathi kugia we ni ndeta mundu ni ndeta kana gaguika atia ni mundu oke atarenda mwana tondu ni ndenda horo ucio wa gucoka na kou we ndukugia kana kangiri ngiri akurathimite na cia kuigana thaisi rona no maraiga ndina yudorete guciara riu karigwa atiriri ni ngugi ni njitigirite muna kugia mwana ni mwana wa mbere ndarihirwo ni kanitha wakere ndarihirwo ni bishop wa gatatu no mwana wa ndagire Ngai atathimite na muthuri atiwe na mbeca riu nyonaga kugia mwana kona tarume mwe mari mahiro ni budget na ndo aguo ri ni ngoro na mundu tarenda mwana na tada exposure no ikona ndo ta ungi au nake arenda tuthigathi nake kundu ndi bukuhoro mabica uguo kana kiwendure mundu ni akorwo busy mawira-ini make eke na ku agacoka gakuganaga nona tata hizi ni makoragwo na no ucio ni muhiki wako ndweke nguoni na nikio nitandikagira mundu message tondu wonaga atiri wathi kudate mundu mukingu mundu enda gutinda akimenyekana niwe mukoragwo nake riu na rafu tondu ndinda na gutho online ndeto cia wendo ni riu ndiendaga mundu ungi ni kwindanikirwo kuona ndeto cia wendo na cia ndwarithirie wega tondu uhoro ucio wari ma na ni uragutura
ona siko nduraga nä kå rä a å ni affecta na gå kå bica tondå rä u å thia å må ndå rä ngä enda gå kå ria kaå ndå kana må gä ndå wakwä rathä wä mwarekä te ona ng'ania na no ndå må kana ndwä må kana ndä ndeto ciarä gå kå nä ndeto ciarä gå kå nä ndeto ciarä twana nä twakä rä ndå gå rä u å gakora må ndå atä nginya rä ngä må ndå enda gå kwenda gakwä ra no gå kundi gå temwo nä ng'ania å kaigua må ndå å cio nä agå cokia na thutha må no tondå rä u mä rä marathiä rå kire gå kå nenda-inä rĩu ũmenye mũndũ ũkũigĩra rĩ kũrege hece ndekũ kana rwajora rĩu yani mũndũ rĩ igwe we nĩ njũ nĩ ũkoretwo kaũndũ-inĩ kau ũguo mũndũ ona tiga ũguo no ĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mumĩrĩre ũrĩa ndaumĩrire rĩ andũ monaga ta ndĩ mũgũrũki na monaga ta itangĩkorwo ndĩ mũtumia yani mwega ona andũ nĩ marigagwo twaikaraga atĩ ona ũkona ona rĩngĩ andũ makĩandĩka tũ comment kauga kaĩ hece nĩ ageragia hece nĩ ageragio nĩ tondũ ona nĩ ndĩ ũmwe wa acio nĩ wega kwĩyaria niĩ njaragia ũhoro wa niĩ ndĩ ũmwe wa acio moiga na kaĩ mũthuri ũcio ũcio nĩ aikara na kĩng'ang'i no korwo ngũgĩ tiga rĩu haha show-inĩ korwo no tũikare nawe no ũmenye mũtumia mwega wĩ mũtumia mwega na niĩ njũĩ kwenda nĩ kwenda niĩ ndakwenda niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngoragwo naguo ka nĩ ũrahota kũhe irio ka ndũrahota ka nĩ ũreka atĩ niĩ njũĩ ndakwenda niĩ ndirĩ mathĩna mangĩ mathĩna-inĩ tũkũmĩrĩri nawe twagĩa Ngai atũhe tumĩre nawe no kiu ndĩrenda kuga kiu eciuga atĩrĩ andũ rĩngĩ nĩ wonaga mũndũ rĩngĩ biũ nĩ akuona wĩ mũtumia ũngĩtuĩka mũtumia mwega nĩguo no rĩngĩ arora mbica yaku rĩ yana harĩa mbere ĩrĩ onaga rĩ kuga hehe mũgũrũki arika ũrĩa wamwanagĩra imagine nginya kĩte nguo cia heze mũgũrũki ũyũ ndingĩhotana nake no korwo oka harĩ we aikaranie nawe no menye mĩrĩ nũ we wĩ mũndũ mwega niĩ ndĩ mwega tondũ niĩ nĩ ndĩtambũrĩte hakwa ndĩ mwega okay kĩũria nĩ atĩrĩrĩ eci mĩrĩ ararĩ kũ ta tũhe rũgano rĩu thaa ici ũyũ ti kĩo ndamũrehe mũrehe ararĩ kũ mĩrĩ athi Mombatha atethi Mombatha rĩ ona kĩo twambĩrĩrie mwambanĩria nake kũ tondũ hĩndĩ ndarũmagĩra gastory kanyu online horeirie oro ũguo gastory gekwambĩrĩria atĩa mĩrĩ ndiramenya nĩ rageragĩra ihinda iritũ tondũ niĩ hĩndĩ ĩno ndagera na kuma depression nĩ mokĩte na prophet kũrĩ ũtukũ no niĩ ndetagĩra andũ magũka rĩngĩ na gacopi ũkanĩria na nĩ maragera ihinda iritũ no andũ mena depression maragera ihinda iritũ rĩ no kana tũkĩaria na nĩ moyo na social media nĩ makĩtwo na rũa na mĩrĩ no mĩrĩ andũ amatamenekaga nĩ mũndũ menaga na ndũngĩenda by the way na ndũngĩenda kũmũkuhĩrĩria no mĩrĩ nĩ wendete mwendete ona ngĩakwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ wendete mwendete na wanamũtwara borithi ũyũ na mũtwara kuga mũtindĩka mũno mena kana agacoka ekithagia na kana akanyitage ũũ augage akerwo nĩ gũciria atĩrĩ wala umekosea umemesiri akaga ule ngũgĩka atĩa na hĩndĩ yake imanire nĩ mũtwarĩte borithi tianga no nĩũraga rĩngĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũtamenekaga mĩrĩ ndarĩ ngoro ya gũkuo na kũnyitanĩria aharotanĩra ndikuga atĩ maũndũ atĩ rĩu matũre ngoro-inĩ yakwa ndakwĩrĩte ngũgĩ nona hĩndĩ ĩrĩa ũkuithĩtie ngoro yaku andũ aingĩ noguo mĩrimũ ĩkoragwo ĩ mĩingĩ no hĩndĩ ũgakora ugĩte atĩ menetengania ũguo no keganaga atĩ ndingĩenda kũmuona ũkona tarĩ ũndũ mwega ngoro yaku rĩ ĩkoragwo ĩrwarĩte to we nĩwo makuĩte o nĩ makwĩtĩire na magĩthiĩ maũndũ-inĩ mao no hĩndĩ ũgũtũra nĩ ta rĩrĩ ũngĩgĩrwo mũrigo cia ndetha ici rĩ ũragia ũngĩkinyĩte harĩa mũrigo ũcio ũbati kũwĩiga ũrĩe ũnogoke ũguo no taguo mũtũrĩ ũyũ tũkorwo tũhana hĩndĩ ũkuĩte mũndũ mũno nĩ mũrigo ũkothi ndĩrĩ ciaku ndũkoragwo ciende-inĩ icio ũkũigĩrĩire waigĩrwo ciende-inĩ gũkua kĩmũrigo kĩu gathiĩ na ruo nginya hĩndĩ ũkaiga atĩ reke ndekie mũrigo ũyũ hau nĩho kahumũkĩra kĩrĩa njĩka niĩ nĩ ndĩ mũrakari biũ very very short tempered woman no ũguo ndĩ mũrakari nĩguo ndĩ mũnini marakara tondũ ndikona space ya kũgĩa marakara tondũ nĩ ngoragwo na andũ aingĩ mũno manjĩkaga maũndũ mega na ndingĩenda makorage ngoro yakwa ĩthũku tondũ ruo rũrũ rĩ tondũ nĩ ndĩ mũndũ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Karo Mwaura Karo rĩ anjĩkaga ciĩko njega nĩguo no angĩkora mũndũ mũrata ũngĩ wakwa ta Mĩrĩ arahĩtĩirie na nĩnjigĩte ũru ũcio ngoro rĩ ndona Karo hana Mĩrĩ kuoguo anjĩkaga nĩkĩo ndakwĩrire atĩ na andũ gũkũ nĩ marakenio nĩkĩo kĩu ndaigire atĩrĩ benjũ ĩkagĩrwo raba na gũkũ thutha wandĩka mwandĩko mũru ũkaũtharia ũkandĩka ũngĩ tondũ raba ĩha mũtũrĩ ũyũ ikaraga ũhana benjũ atĩ no ũhũthĩke na mbere na no ũhũthĩke na thutha no wandĩke na no ũtharie
no taguo ona urataini kana maundu-ini andu mabati guikara ati ukimenyaga atiriri ndugakona ngoro ya guturo kuite maundu tondu wende we mara affect tucoke hari uyu okay ndo ndajiri kundu nagira ya hard times oni ndamutigite gikara Zimmerman ku ndesire gikara Zimmerman inde mathita studio tondu kuria nyinagira niko mire ikaraga ri ire producer wakwa gwitagwo makasi atiriri miriri atuire guku kije miriri ndamuna ndo na kana gake hau wi no thiko ici ndimwonaga no kone agithami no roto gikinya riu miri no okire kunjana thamire githii na guku kundu aikaraga ku gwitagwo atia ndira ku na guku mbere ya muthara watoro ndekie muthara nawe ha nie ndekire uguo ngugi ona ni ndakwirite ukijira atia ndakwirite atiriri ndina gathina tuthiete mugunda na guku kiria tuthiete na mwana kioria gikwira atiriri tuikarita na ukihunjiria muno kiunjo yakwa gitia guteithirie gitingia ndeithirie ndienda gugithikiriria tondu nie ndirenda kihunjio ndirenda mbeca ngikwira ndina thina muingi muno tondu nyumba iria ndi hakuhi kuingatwo na nginya twathi na guku ngamwiraga atiriri ngombera ngiri 50 ndihe nyumba ni endi agana ni nyua njohi te kumenya ndindaigua ndeto icio ni ndakwirire na okay ona ngikwira atiriri ndwari na murata uyu waku mangombere ngiri 50 makinjira matingihota thaa ici wanda ukombera ngiri 50 ndu ndi mwana kiore gucio ale matutwarite na guko etagwo Simon etagwo ate ucio ungi Steve okay nere kari akiritere muno miaka rĩrĩa njira kuuteri akiri miaka ta tomo muthiruka na ku akiri hindi yo ngiikarite muno na guku ndiraikarite we kwari kindu mweri-ini wa 11 hau last year nie ndagimarithirie ciana cia street ni ngoretwo numaniriire muno na ciana cia street ngithie na nindakwirire nindaheirwo mbia ni Mwai wa Jesus Wina ngitwara ihe haria Kaha West ciana 68 ikirua we mabangire tiaria kuria ciana igitwaragwo to ri ungigitwara mwana waku no riu ri tinie ndakioya ciana guku ndimaheaga irio ndamatwara na nitwaritie na pastor ngi wiho witagwo Pastor Kariuki ukoragwo ha Githurai gia 45 ni ndatwara ciana ni ndagithia gucirora uguo nginya gukitwara tuindo tunini turia turakiendwo na ndathi kumarora ri makinjira atiriri mathe tupangia kakitu kazuri ngimera ni ngumubangira yo na ndina mubango wa kumubangira uria riri uria tugeka igongona inene muno ningiharireria igongona inene muno haria Duberi Stadium leo nie hindi yo gitirifu kiu ndirabanga igongona ri ndirariha nyumba tondu ndireciria meciria makwa maranjira atiriri igongona-ini riri ciana ici ciarikia kumira niho tukona mbeca na ndihe nyumba na ciana ici nacio ndiciteithie uria ndendaga tondu ndendaga matigacoke street magie na tukothi twa moko ndiabaurire igongona rigika aterekia tuhorere ngwire na igongona nirio riarehire mathina macio mothe igongona ndathie ndaria nginya na gavana wa Kiambu wa Matangi aigane agoka ndigakuga ni agoka ahe kiwanja buri ndari na andu atumia akuru ndetite ndimahe mutu ndamahoera mutu kwa Matangi ndacoka ndathie kwa Muratha oni mwenyewe onene na wa Muratha ndamrehe atumia njitite akuru kuria na ndina igongona na ngimutwarira kandi ngimwira ndina igongona riri ndeithia akinjira atiriri atumia cia kururi ni tukamahe mikondoro no mikondoro iyo ri tuyo kamahe ni ngamahe mutigathi kuhura campaign na indo cia thirikari imwira ni sawa thiogoka kumahe o hindi yo igongona ritigitie thiku icio ri thimu cia huru tigana ina mere ni mukakara ni kumuhenia aramuhenia
etete andu acio nigetha amenderie mutu mire ni bia retha no rio kuhura ri ni mundu ukinjui wega koguo andu ni megukigua uhoro ucio yani ni mekumwitikia na hura kuria kwa gavana riu ndeto cikihuranirwo ona ndathiite county assembly kwari na mucemanio ngaria nginya na heshimiwa kuu magagiuka igongona riu igongona ritiokirwo riu andu aria mokire ri ni arata akwa maiganona tubesa turia ninge ndaheirwo ri o hau igongona-ini ri ndanyitwo mugwate ndi hau iguru no akunyita andu makunyita niki ni kanjui ni ndakwira ndakindirirwo pro box ihurite andu ndakinyagwo guo iteke ngaugambu kitwarwo na kuria kwa Njenga wa Karume na ku Kianda wende icio we ni uri wacigua ni aheire okay niguo ngitunywo tubesa turia tuothe ndari natuo koguo nie ndaumire kiwanja kiu itari kindu riu riria nie ndokire nyumba ri na ndirari na mieri iri itararihite nyumba ri ni ona ndiacokire kuma nyumba ringi ndaikarire nyumba stress ikindia riu ngiona haha hatiri undu ungi ni kuhoya tatura ni mahoya Ngai akindeithie ni ndakwira reke thine ngugi reke thine na ndikuga ni guthina tondu gioke Ngai kiugaga atiriri nginya Joshua ni athuirwo ni riua ni rithuagira mundu na rithuaga hindi yo wetereire wega ukeri rigathua yo githuirwo ni riua Ibrahimu ni athuirwo ni riua aikaritie kigongona rigithua na tiga Ngai okire Ibrahimu ari hakue kurwo ni hinya ona riu nguga ni Ngai urokire hindi ndirakirie kurwo ni hinya ri Ngai arandumira so nigetha waririe esi ni atia guguthie na mbere riu ri ndiakiremwo ni kuriha nyumba kuria ndakiremwo ni kuriha ri gwika atia indo ciakwa igitahwo ciothe gitigwo itari kindu gitigirwo nguo cia mwiri na ngiheo nginya hwaini ngoro thamite ku koguo riria nderirwo thameri ndaiguire roho ranjira atiriri uma guku miri uthie biu no thi kundu mahutini no roho ndarakwira guthi mwena uriku anyonirie Thika Road ai gutindika kiria tumitungi ndatigitie hau tunini ri ngitwendia ngiona ngiri ici igiri riu ndona tucungucungu tu uguo akiria burenda uguo tuindo tu ngitwendia ngiona ngiri igiri ndona ngiri igiri ndoire nduthi igiri na ngiohererwo nguo ni ndakinya na guku kwa hiti thaa 8 cia utuku na ndio kurite ndakinya thaa 8 cia utuku he kundu ndirathie ndathie ri ndathire kwa mutumia ungi ngimwira nie ri ndina mathina maingi muno he hakuraririra rucio gwake ari ni ngamenya uria ngeka nie ni aheire gwa gukoma kumenyeka ni kwega ngigikoma ndakoma oku no ku ndethire kanyumba nie ri ndageria gwiciria miri niki ungika hakiri ciakwa ndageria gucihurithania niki ingika nigetha njokeraini ngimenya hakiri tondu ni mari riu undu uria gwika kwambiriria kuhura campaign riu njuge nie women rep wa Nairobi koguo ni uguruki uramunyitite uyu nie women rep wa Nairobi ngiambiriria gucokaniriria andu ngicokanagiriria andu ngametie mundu ngiri tugure t-shirt nie ndeti andu na manengera mbeca riu ri o hau niho ndiraruta cia nyumba angagurira andu t-shirt riu ri ngikimera ndiramatwara State House na ndafaulire kumatwara haya ni ndafaulire kumatwara ndang'ang'anire nging'ang'ana ngimenya ni kurathio State House ngira andu akwa mukihariria tene ni kurathio State House no hindi yo ri ni ambunge mathiaga riu ndathire nginya State House twaingiririe andu amwe ikiyaririria ndire ni women rep wa Nairobi ki uguo na ni arugama giti
na andũ aya nĩ andũ akwa na tũrauga tuheshimu serikali tupate maendeleo rĩu kĩama rĩu ndĩrenda kwarĩrĩria thirikari njore mbeca narĩ nyume mahuti-inĩ arabu gũtirĩ kĩndũ kĩũru ngũgĩ ta thũ yaku ĩgĩkuona ũkĩgwa rĩu nĩ ndathũraga kĩũndũ kĩu thũ yakwa rĩ ndikananyone ngĩgwa yone mahoya mayo ta makinyanĩire rĩu niĩ ndĩrageria kuhurana guku uria ngurugamanie ndĩ wiki andũ aingĩ matekũmenya mathĩna marĩa ndĩragerera ndakwĩra ndang'ang'anire na ndang'ang'ana biũ no rĩu ndona gũkũ nakuo rĩ irumi nĩ iranjakĩrĩria na mwena ũyũ rĩ batiramenya mathĩna marĩa ndĩragerera na matiramenya atĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mĩrĩ eke kĩũndũ gĩkĩ niĩ nginyanĩrĩte na mbeca no andũ aya matiramenya nĩkĩ nginyĩrĩte marona nĩ ndĩrenda ndĩgũkĩendia ndĩrendia rũrĩrĩ rĩu rĩrĩa ndonire rĩu nĩ ngũgũrũka rĩ niho ndatiganire na kĩama kĩu gakĩrũga Jubilee ngĩrũga Jubilee ngĩona nakuo gũtirĩ kanyamũ ngĩamba kũhorera niĩ ndahorera rĩ niĩ ngiuga atĩrĩ rĩu kuma haha niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka niĩ ngũmba kũhoya Ngai niĩ ahe gĩa kũrĩa ngaiganĩra njitĩrĩra oro hau ũguo nĩgetha wa mbere nĩ atĩrĩrĩ mĩrĩ nĩ wamagarira maingĩ mũno agĩũka haha agĩtũra nenda gũtuĩka mũtungatĩri Atiaga mwathani amwirite angarenda gutuika mama riu ningi nio kare atuika mutunga riu renda gurugama wibendire ona kirekire ni gutengera atengerire ohoro wake wanja kia Ndumberi no ni agukite igongona riki kuria gukite na Mbarathi ya makaya ora ya mucokia itagereta muro yurite na mire anageria tondu mwigereri hindi egerereire arena akuria buru igongora rikimuringa kindu riu riari na mbia riari na mbeca no ritiukite rere ngenge expect aitoka ikara ngari Ukanga kura uchikia makiana kuranga niki bara uchaka ndio certificate iyo ya kuhe ciana cia street riu nĩrĩo rĩtokire ũrĩa athrokeire mande na ndutu turumataki nĩrĩo nakondoka niro koire ngiri na matano nĩ andagiririe gũka riu narĩo rĩkĩmũrambithia riu ngwĩciria rĩ okay crowd rĩ gucio up crowd guko online rĩ yana tuma gwĩtwĩcirie ta tukinyite na nikĩonire mũndũ ta Kĩomboyo wa Nyeri araigire igongona rinene mũno na akamĩta atĩ Nyeri festival agacoka akagira atĩ Nyeri rori kanta ngima akagira Tanzania no tondu nĩngũtheka ngũgĩkathĩra niĩ kĩrĩra njerori ngima rĩ Tanzania rĩ nake igenda igongona rĩa kũrĩa Nyeri ũtuĩkaga atĩ Nyeri icio nĩgũthikathikaga ndamũrege ciatwarĩtwo kondũ makaugaga atĩ ciatwarwo Nyeri funeral home atĩ gũthika nyamũ icio ithikagwo ta mũndũ tondũ Nyeri Nyeri 200 rĩ ngiri 200 rĩ ũgũtwara kũ watikĩ ndũngeithia ũitũrũke ya magui amagune ndegũkĩnoga kwĩna athondekete festival na ndo mathondeka magongona tondũ ta Brandon nĩ mũrata wakwa rĩ kuigira festival ũguo kĩharo ĩrũgame nĩwe ĩyo ona ithirwo na igongona haha nĩũronire igongona rĩtindĩkaga ndũkwaga kĩndũ tarĩu rĩtikwaga kũrĩa 1 point something no woka gwetha mbeca no nginya wigĩrĩre kĩndũ kĩega kuguo andũ matũciaraga gũkũ online rĩ no matũme we wĩcirie nĩ wakinya na wĩcirie wĩ mũndũ mũnene mũno no heneke tondu kwina mundu nginya wina ciundo thate ni mundu murakwira ati andu thate ni magoka ku we guthi wike budget ya andu thate no mundu okwirio ugu ni mundu metondu cigana ni wega riri andu maundu-ini mao mothe ri ukaiga Ngai agakuhe mwerekera ukaiga atiriri tondu ndingi muno manekira magongona kuri twikagira Blue Springs na magatonga no ne ndingi muno mekire magongona makiwanja na magithina tondu expectations na kiria we ogwendaga na kiria wona na kiria we uraigiririo norona atari mbeca urekire atia urahoranirie so ni wega mundu agibanga igongona riothe ri ukamba kumenya atiriri ni uri ngugi ni ndi mundu ungi eria andu a social media acio riu ni aria macokaga guka thutha wina arata mangikunyitira waritie nao at individual level magakuhe idea tondu no dijero ni mundu ati ni ecidira guthondeka igongona ha Golden Palm
ndimwetigana golden palm nituthie Murang'a ikuringana uria ndiri arata yake mahana uria maramu sponsor na igongona ndiriga tondu andu ingire andu ama sponsor mundu ri ona mundu ucio ngiagukana ne gusponsorite ri ario sawa ni gubanga igongona ria kuiga nindu andu acio ndimagacoka moke no ndingi muno ni mahenetio ni social media to we ndure igweta wiguru ta wabatire social media gokega kugiriria no wewe muira ngugi social media no ragiriria mundu no rucio rokaga we reject na no ukire muthenya ucio igongona makoni guo maraiga reject and there is nothing you can do tondu andu atutimoi no kuria umuthi meguku kwa ngugi rucio bagakwa makirorera mundu ungi okemarerora mundu ucio ungi no ega mundu akahuthagira giceke ukamenyaga atiri na tondu ndira gwika undu ri rikinyambe njete arata igana rimwe menye ndina ngugi ndina ngania andu acio ri ni tuwaine oguo ni njura mangikana ni njura mangikondu wakwa na andu amatangiuka wa bedo cio wa mawini ri ukere kwi others rumire ambire kuhuthira others atambite kuhuthira ki arata no wedo ndakihena gigi muno muthuri wa maenderagia nake mugunda kamwira atiriri mere we iguru mere ni wewe you know ona ndwega tu ni wega tukire guteithia miriri na tukira tumuteithia at individual level ri na gatumuteithie na ni you know esini twaragagia na tukira na atiriri before ona uke online ni urabatara gukorwo ina kaundu gakureka karakuhembia ona tuima behind the camera no we no guo tukwaria mire ni fati gukorwo wina riri undu re we wikaga oro muthenya haria mundu aroka nigetha hakuhe mbeca ri we no undu tocio wikaga to tukire guguteithia thaici orori thaici thaici ona gia kuria akirio kuheo riu ngigikorwo ona before ona utanoka kunyitwo ni depression ri tariu ni tu ni endagia thurwari na night dress nanyita ucio riu niguo wira wake ucio niguo wira ore mwehaga ya kurira muthenya nginya maguta makwihaka we as an individual ni wira uri kurutaga mbere ndia kiendagia kateni ri ni nyendetie kateni muno we kuria mitandao ngekiendagia kateni ngakionaga gia kuria riu kuma hau ri ni ndambire gutigana na uhoro wa kateni ngiambiriria ku focus na uhoro wa ciana cia street we wira kana tinde wira ngihoya kiria ciana icio ingiria ni ndahoyaga mitandao na ni ndirahoya kuri andu aya angi andu a wendi mwega iringi ngagithio no korwo ni matukaini ngari-ini uguo na ndoe riu ciana cia street ndungigicihe irio na wendo unaria ndagere tikumutara atiriri ngugi na foundation ni njega ona ndio na foundation ndio yuke ifangite ukahora nginya ngamianirira ni njega no ndungihota guthondeka foundation utari ndungiwa ni rihaga andu irio we utari na irio utarite gia kuria you right yes abe a focus na we mwene na ciana ciake na kiria uraria tigana ciana icio street tondu ciana cia street tigathira thini wa bururi wa Kenya na kuunja na Jesu riri ari guo mari okuo kuguo nigetha we uhote kumateithia ri no nginya we ukorwo wambite kurugama na kurugama ri andu na makohe mutu muthi na rucio makume to ningi ungigoka ha ringi na story ingi then nitukona mundu ni watu story we ikatiriri to niguo ndakwirire miliona ria gokire platform ni yakwa niguo ndakwirire abe we rugamie we ndungithia ati guhe mutu ukahe ciana cia street na cia kuitiriki you right niguo natirita wina ngoma fati nyone mu kana ina ngo kana ni we ngoma kana we ni we ngoma abe ukorwo weri waku ukoragwo tigite shopping ciana ciaku nĩirĩte kĩndũ gĩothe ingĩenda nyũmba na nĩkĩu nĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai niĩ ndingĩhota kũhe mũndũ maĩ ngũgĩ no atĩ maĩ marĩa ndĩramũhe no thire kwa itata kwa neighbor niĩ na ndĩmera nginya ndona ndanateithia na platform yakwa tondũ ndingĩ ndĩmanũmagĩrĩra niĩ mwene ndingĩũka kwĩra mũndũ atĩ no ndĩmũhoere gwakwa platform-inĩ mũtu na niĩ mwenyewe ndirĩte ngũhang'ĩra ciakwa we ni we mbere ndirĩte chebeti nyũmba hau na ngũgĩ nau niĩ na ndinanyua cai kũu ona no tũmaĩ tũtũngagia gĩteithia twareherwo ona okorwo nĩ twakĩigua nĩ tũrarĩha kwayo ka ukijambia no wega nirira ndumugekiria kamera ndumugurike haha aya reuro rumere ro wajukire ni gucera gukira na twana tu ni ndatiga atiriri ati ona ni ingiuma itanyuite cai ri ona ndingirika na ndinyuite tondu ciana ciakwa cina cai na cina kindu ingiria na nimekuria ranji ona sapa ona hwaini ri mena gia kuria nigetha umuthi ndarikie kuma hangu wa karanjari o uria njikaga ngona mbeca ndingitete cia rucio
mire ndungihota gufocus na ciana ici kana foundation nĩ gũti mũndũ ũngĩ take serious nginya we mwenyewe wambe wĩrũgamie ũka kwanĩra kĩoneki nĩ ũgatwĩra atĩrĩ ndĩna kĩoneki gĩkĩ na nyenda kũndũ fulani nĩ njiguaga gũteithia nĩ ũkũgwĩ thĩinĩ wakwa hĩndĩ ĩyo andũ no mahote gũ-support tondũ ndũngiuga atĩ wĩra foundation nĩguo wĩra waku ũrĩa ũkwandĩkĩte nĩguo foundation yandĩkaga mũndũ rĩrĩa ekũrĩte na ĩkaneneha na foundation nĩguo ũbatiĩ kũmũhe ũbatiĩ kũhe foundation tiwe batiĩ gũkũhe kugu nĩ wega nona oguo tau nĩ ndĩramuonete nĩ ira nĩ kaũga kuo kau rendagia he gakuo arendagia ona nĩ ka mwana tukuo twa ciana atu wambe wethe kaũndũ arabu rĩ ndũkendi nguo tondũ nĩ irendio ndũkendie mathabuni tondũ nĩ marendio ikara thĩ niĩ ngũgĩ nĩ ndĩyũragia niĩ nĩkĩ ingĩka rĩu hatarĩ mũndũ ũngĩ niĩ nĩkĩ ingĩhota gwĩka na nĩkĩo kuona nĩ no njĩrwo atĩ esi nĩ ngũkwandĩkanga wĩra wa gwĩkona njigue wĩra ũcio ndingĩhota tau nĩ wĩra ndĩrahetwo na hanga wa masaji maranjĩra atĩrĩrĩ na nĩ marandĩha mbeca njega tondũ maranjĩte marĩhe ya igana atĩ advertise kambuni ĩyo yao nĩ ya masaji ndĩramera ta hei maũndũ manyu marĩa mwĩkaga matiakorwo maũndũ marĩa itangĩhota gwĩka maranjĩra nĩ masaji with happy ending happy ending nĩ ndũĩ ndĩrathitoria mũndũ happy ending irĩ ti gũkenaga araigire atĩ ndiramĩigua niĩ nĩ mwarĩkia gwĩka na masaji mwa mũndora narĩ o hau hena karumu rĩu ndathi kũgathĩrĩria karumu ndũkĩrĩkie kaĩ ũĩ tũhe horo nĩ karumu andũ marĩkia magagĩkingĩra magatamũrana happy ending rĩu marendaga weo happy ending niĩ ndingĩ happy ending nĩ rĩrĩ advertise we wĩngũgĩrĩ kengera waigua eci nĩaragathĩrĩria kwa masaji tondũ Ngai nĩarohete nĩ ũgũthiĩ ithe ndũgũthiĩ ũngĩgathiĩ we wĩ mũtumia wĩkwo masaji kũu ũcoke ũhappendwo rĩ okakuga atĩa esire akoragwo na kambuni ona gatiga nĩ cia kwandĩkwo akoragwo na kambuni na itua rĩa masaji na nĩ ya happy ending tũtiaiga atĩrĩ wĩra ũcio ndingĩhota ndigũcuria rĩtwa rĩakwa harĩa rĩtwa rĩakwa harĩa ndĩrĩa chatachi nĩgetha andũ acio magakenaga na rĩtwa rĩakwa ndĩiga atĩrĩrĩ ngiri ici nyonaga igĩrĩ haha gathurari-inĩ gaka ndathi ndareka gathurari gaka kana neti ya volleyball tondũ nĩko mendaga mũno rĩ gakomba ithe kahana nguo ĩno gakendia rĩ we nĩ tako wĩkĩrĩte rĩu mũthĩ njĩkĩrĩte rĩ nĩ tũrĩrona nĩ tũkũrora nĩ kwendaga gũkĩra wambe ũmuonie ngĩoe nĩ ũgũrũkaga we nĩ ũgũtwarwo ũrĩa kwamba atwarwo kuu gwa thiricabu ambe ikare thikũ ithatũ ndona ngiri ici ciakwa igĩrĩ ngaiganĩra na wĩra ũtarahe pressure surprise to me na no appreciate team kubwa tondũ acio nĩ andũ metũmaga you know ndaiguire mũndũ akĩma disrespect but na niĩ ndĩroka na ndĩramahe na no nĩ form ndĩramera atĩrĩrĩ andũ aya rĩ nuna uyu thambagia indo haha kamera-inĩ niĩ nĩ ang'unaga mũno na nĩwe akĩrora atũrora tha ici akĩrora visu na nĩo matũwocaga mũno team strong tareke nyambe ndĩmũ appreciate niĩ nĩ ndĩ team strong ndindenderia mũndũ nguo ona tũtituonana anjĩraga atĩ nguo nĩ ndamĩenda tuma nguo ona ikuru gathi akora mũciari na hĩndĩ ũkoragwo ndigĩte andũ acio me haha Kenya you right nĩ ũhoro wa ma ndathi ngacemania nake Bruce Springs ũguo akĩhetũka no nguo ya kĩrathi gĩakwa ndangĩkĩra tondũ nĩ mĩterebu ya gwĩkĩra nguo ya 2,500 na nĩ ndĩrendia nguo ya ICE ngathi ngenderia mũndũ team strong ngenderia nguo ya 2,500 ũmĩtũmĩte na ikupĩ ũrĩa mũciari ũcio gwĩkĩra ũkĩra mũno mũthaka mũno so ũkona harĩa ũrona ciringi ĩyo yaku nĩ ciringi genuine he kĩrĩro kĩyo mũno okorwo nĩ kĩoro thambagia tondũ nĩ ndĩmũirĩtu thambia kĩoro na ũkene thambia kĩoro kĩu ũkene tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ kĩoro kĩu kĩngĩgĩa gĩko nginya mũrango-inĩ rĩ ona itonga icio itingĩhota gũkĩingĩra okorwo nĩ indo thambagia thambia indo icio ũkenete okorwo nĩ kũhata ũhataga ona ko wandĩkĩtwo kũhata nĩ ngwĩra ndaruta wĩra wa gũthambia kanitha kanitha ndathambagia na mathaa mau nyina mĩrĩire mũgongo wakwa ũkĩenda gũtuĩkĩra kũu na ndĩarĩ mũcara-inĩ tondũ nderagwo atĩ njeterere Ngai no nĩ okire kana no mwetagĩrĩra no korwo nĩguo ndĩagĩra ndiendaga gwĩka atĩ ndiendaga kuga atĩ ndionire Ngai hĩndĩ ĩyo no ndarĩ na mathĩna maingĩ no kwenda kwa bishop ũcio ndĩmwe ofici ngamwe tũrarĩirie akanja Ngai akũrathime no hecigo anjĩrie cia bata mũno itakariganĩra anjĩrire atĩrĩrĩ no noguo ũroka haha ĩno nĩyo ciro yaku wethambie na ndũkanathambie nyone kĩu no kĩndũ kĩrĩa mũthuri ũcio aheire kĩnene mũno gweteta bishop Pipi Ngure anjĩrire thambagia kanitha ĩno wendete to ti ndakwandĩkĩra ũthĩ tio wanjĩrĩte thambagia kanitha no kĩenda kwĩrete ngĩra tondũ ndikona gwa kũroka rĩ nĩkĩendoka kũrĩa nĩ ndathambirie kanitha mũno na ndiathambagia tondũ anjĩrire ndũkanathambie nyone no na nĩũgoka harĩ niĩ mũgũtunjaga gũkũhe tondũ ndenda ũtuĩke genuine harĩ Ngai kwa mũndũ ũcio ndindĩkire Ngai-inĩ mũno ndathia ndathambia alta tondũ yarĩ na taero rĩ kamba ngakoma hau ngoria Ngai Ngai wĩiguaga gũgĩthaithwo nĩa mwathani ũkaga wekwo atĩa
no ni ngenagia tondu no ko muthi uyu ri uyu ndarutire hari mawega mare ndaneka ri no ko ni managereria ti muthi mundu hane kunyindorera ati tata isi nwangenia muno na kwende oro uguo na hatiri undu mwikite na nyende uguo kinwa kiu giakwa ni ndimera ni tau ni ndi ya kinwa giakwa ni ngikira ngugithingiria ni no nginya njikare ngiaragia na mawoje maku magacoka magwitikira oguo hana na mawoje makwa ni magacoka andu aya makanjitikana mawoje makamenya sasa ndi maru betho akaja itumia giki no ngimenya ni moi tiga ni kinwa kiu nginya nyuo menyire tiga ni kinwa kiu nikio kihuthagirwo kuina nikio kihuthagirwo kuria nikio huthagirwo guteithania nikio huthagirwo gukanyanga ku kinwa giki giakwa ni na ni njira ngai amenyage kandu gaka wakwa muno tungi niko kaheaga irio niko gatumaga ona nguo ino mundu theko kumigura ndimwe kwambia kamera inde mude mataguthaithama handu ha njuke nguo mbia ciaku ngurira nguo ino ngura nguo ino na yani uhane we nari ku ni support na ni ngugi ni gucokeria andu aya ngatho muno tawe mutumia uranyo ni uko gwaku arahire oda ya nguo 10 igua nguo 10 ona go na nguo ni yake kundigiria mbeca ni ndigiri 5 icio ni ngiri 5 no kiurie mire atiriri kiu ko ni tukimeria na undu turamusupport ni tukimusupport na nguo niki urendia ndirakiendia kiina ndire ni ndi akomboria nyumba by the way ndenda kumunithia atiriri no nginya ukorwo wi no ndu ureka ukono ndu ureka andu amoka haha ri tau ni ndi kuriga no ndithiete thoko ingioka na tukuo tu nyende ndi mwera igaka na dress nyende gacimithuru kana uguo mundu ni tumutago kinya ndi arume mundu igajira mama yakwa iga no tawe ngethima nguga mura ekira akaja ekira kwa naguo ekira kwa naguo ngakena mundu ucio akaja ni mama yakwa nari njega ndakenio na ona hwaiti mutigithukitie tondu tukuo tuwonaga ngendia ri ndenda gutugathiriria tu niguo he undu tuigaga mundu gwita mundu tukagucia ona mundu me muthece kugite guka ni muno gure ona ore wikirite na ore woka hau wi mu romantic ri mundu ucio ndangiko murahitanitie ugakora wikite gakuota kaugu wi muretheria ona turamwaririe na ni mwitanitie wegekire no kome uguo kome na ndo uguo ona kari gukoma tutire gukiina turwimbo ukehtukaga maita matano ndwethe ndu reko noko ni gathika hura screen ya TV wacoka mwena uyu ngihau ari ona nditu ni rahata nyumba tukunda kwa mundu ucio ndangigutiga no nginya riu taiko kona back to Mary story riu Mary ni arakomboria nyumba haria mwiki na ni wega tondu nyumba ndirambire kuonekana na ni umuti na mukingira live na mukimuhothera na twaingire live na andu akinyumba Kenya Bedi Mapress kwa gwita ukinyumba nyumba 001 nego macokerie ngatho tondu masupportite Mary muno na tuna mutumia murata witu muno witagwo Josephine wa Mjengo amugurire uri na amugurire nginya Matrix na ndi akoretwo akirugama na Mary muno mena Pastor Lawrence ngai amarathime muno tondu nio andu aria mabataga hau makaiguithia nginya andu makamera atiriri tondu rimwe mwiri ni akwambata ngore na depression ciako ni kabataga kaba tutahiri karabatite gudeigwa makimohera pesa uni thimu yakwa hau irehete thina ni no thimu yakwa ya shughulikagira at least andu acio ri ni mamusupportite angihota kuona kaundu arikaga na moko make ngukwega for example kwa miri ndokire guku ri andu akwa ngugi mairiye ngugi tauria ici ni kere ndauka ni ndauge kwenda kwendia plastic makinjuri ni pesa ciana ngimera ingiona ngiri 40 ni ngutaugire ni no nyambira plastic tondu ndonaga ingiona handu gathie gaita plastic icio kioneki yakwa kiari kiu no ngai akiona tondu ndita mind ya kuruta wira akihe wira wa nguo na icoka oyo mwenye akihe mwiri mwega wa kwendia nguo iriko mundu ni raka kaundu angikaga tondu ritwa ritingi guturia metha-ini na ritwa na wanenehia ritingi kurehera irio metha-ini ritingi kuhe mbeca ona kwenda ndu mena maritwa manene ona gutukira na marastira gugutukira nuna ugikokera ndu atire nie tha ici ugu muranyona nyendagia kina alafu wendie kindu giguthie ndugathi guturehera jacket na twi mweri wa rio goka ningi ugiate tariu uyu ri agiuka guku hindi akiuga ni araguruka hindi maratigana na heceri aiga nendagia serious no iguite horo ucio ndije igwa kiri uyu ha kari wira wake wari wa kwendia serious na kina wari wira mwega muno na mwagira bebe by the way twagirire so ogura I agree with what you ramura icio ramura atiriri no nginya ukorwo wi no ndu wikaga oro muthenya taru thaici ni taru ko na serious ni ngiamana njikirira njahi njikirira mboco njikirira ki ungiona andu mambia kumwitia order na wira wiki atia warahuki uguo aya kwambia wira na kutiri na ngugi ta ku deliver nona mawira maturuta ma online ni mawira dedicate muno tondu ni maigaga atiriri ni ndigihoga kindu yake online ndigihoga kindu kia online wathi kwendia kindu make sure customer ucio wa mundu delivera we no kore mundu ndagia kindu fulani he mundu endia iratu online andu aingĩ mamwendi kumutaja endagia iratu no kiratu kiria gutumira urekira gugigaitika ta ubuthi
Ukarigwa atiriri. Woodford. Gari kirato reke gaitĩka. Yani wathi wekere gaitĩka ta ubuthu na andũ amenya nĩ kĩratũ kĩa mũthemba ũrĩkũ. No kamera-inĩ nĩ kĩratũ gĩthaka mũno. Nuona nguo ĩno. This is a tacky dress. Ũrendia kĩndũ kĩrĩa we ũngĩkĩra. Mũndũ angĩenda nguo ĩno ngũmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndiendagĩria andũ othe nguo ĩno. We no ngũgĩrĩrie specifically yaku. Tondũ niĩ nyendaga kũiganania mũndũ wothe ũcio mbeca na ũcio ũtarĩ. Ngarĩhe nguo quality nguo thaka ngamwenderia na 2,500. Ku wendia rĩ kwendia to kũiganu. Make sure kĩndũ kĩu wenderia mũndũ ũcio nĩ wake deliver. Nĩ kũrĩ customer ingĩ nacio toxic mũno. Wĩra mũndũ atĩrĩ akora kĩndũ kĩu ndenda ũgĩtũme kuna agacoka akora ni ndaikara mũno hau ndetere ndathi rutho nĩ wathiĩ gĩoka gĩgũkora u ũyũ mũndũ ũcio tongi watũra igatenga nenda nĩ agũrie nguo wakwa ngathia mũtũmĩire ngandekire rĩ ni ndingĩtwara nguo kwanyu mũciĩ kwenderia online tũcoka twĩrane atĩrĩrĩ nĩ wakora niĩ nĩ njoe nguo ndĩmĩtware Nairobi aranenethia no Nairobi ngathi ngekĩra ngari-inĩ cia kwanyu mũrigo waku nayo kamenya nũ kũũkora kĩ kwĩ andũ maiga nginya ũtigwo ofici-inĩ so hau naho mĩrĩ tondũ nĩ njũĩ nawe gũthiĩ wĩ mũthayu niĩ ngoragwo ndĩ chap mũno niĩ nĩ ndĩraugĩte ndona mbeca rĩ no nyendagie mũcere mwega no tũrehere mbicũri njega niĩ ndĩraugĩte ingĩona mbeca nyone ta 50 no nyambĩrĩrie kwendia mũcere ngagĩragĩra mũcere ũrĩa mwega ngoka ngendia online tondũ rĩu nona ta rĩu nyũmba nĩ kũrĩhĩrwo ndĩrarĩhĩirwo thaa ici nona hĩndĩ wengĩ nĩ ĩrabatara gũkĩrĩhwo na Mombatha arathiĩte kũ nĩgetha tũke hau tũrĩkĩrie na hau Mombatha arathiĩte kũ ece mũthuri ũcio mũtungu rĩ hatirĩ mũthuri mũtungu tiga kwĩhe ũhoro reke niĩ mwenyewe nĩ kĩrĩa wĩkĩte nĩ atĩ niĩ ndakũrie na anjĩra ĩrokaga rĩu we defend your answer okay niĩ Mombatha rĩ ndetirwo nĩ mũtumia akĩnjĩra atĩrĩrĩ Mary nĩ ndĩragũtũmĩire kĩndũ na we rĩ ndĩrakuonire kwa eci na nĩ ndĩrona wĩna stress Mary ngũrĩhĩre vacation niĩ ndirĩ ndarĩhĩrwo vacation atĩ ndũĩ vacation tondũ ĩtagwo atĩa okay tũthiĩ na mbere aya ngĩkĩrwo atĩrĩrĩ thiĩ ũke rĩu rĩ niĩ rĩ ecirĩ nĩ ahũrĩire mũthenya no nĩ ndakoretwo ngĩtinda ngĩra eci o hĩndĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ he mũndũ ũranjĩrire aranyonire gũkũ na aretwo ciĩ na nĩ aranjĩta Mombatha aya kanjĩra nĩ sawa ngoka rĩngĩ amenya aya matikuaga maũndũ makwa serious mũno in fact ona nĩgetha andute na gũkũ mahuti-inĩ rĩ ndakoretwo ndĩmerĩte ihinda inene mũno makanjũragia Mary wĩikaraga kũ ngamera njikaraga kũndũ na ndĩna thĩna mũingĩ mũno makona tarĩ itherũ ndĩramera nginya hĩndĩ ĩrĩa manjĩrire atĩrĩrĩ Mary wĩikaraga kũ ta twĩre na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ eci waga kũnduta gũkũ nĩ ngũkwĩra kũndũ kũrĩkũ gũkũ rĩu niĩ ndĩraigua rĩu nĩ nginyire mũico aya akĩnjĩra atĩrĩrĩ ta tuoni nyũmba ĩyo yaku ĩyo ũrauga wĩikaraga ndaikarĩire ikũnia hau ndaikarĩire ikũnia rĩarĩ na nguo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ haha nĩ ararĩtwo nĩ thĩna wa ma nĩ ng'aragu akĩnjĩra taha atarari kamera na kũu ũguo ĩumie Ngai aragĩkũrutire kũu hĩndĩ ĩyo ũikarĩire wĩthecete igũrũ rĩa ikũnia mwana witũ ndakwĩra no niĩ ndiĩkĩrĩra rĩ ngũgĩka atĩa rĩ na nĩakĩrutĩte na Ngai nĩakĩmũrutĩte ikũnia Ngai ngĩmwĩra atĩrĩrĩ njikaraga haha na nĩ njiguaga njiganĩire rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ kĩrĩa ona kĩratũma nginya njikarĩra ikũnia rĩ ndirĩ na network yani ndirĩ na wifi rĩ ĩkwene niĩ ndingĩona ciringi 50 cingĩngũrĩra data rĩu rĩ ndĩrahũthĩra ĩyo ĩkwene koguo no nginya ngorwo ndĩ handũ igũrũ ũguo rĩu ũgaikarĩra kĩ ĩkonia igũrũ rĩa kĩ rĩu ngaiganĩra makonia mekĩrĩtwo nguo rĩ ngwĩciria nĩ ikũnia kwara thĩ okay ũgekĩra makonia akorwo igũrũ tarĩ mbarathi rĩu rĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ ta garũra kamera ngĩgarũra kamera makĩona nyũmba ndĩrĩ kĩndũ niĩ ndiarĩ kĩndũ makiuga Mary ena thĩna tũmũteithie
Makinjuri Mary ukwenda ate ngimera nie ngwenda thamia iguku ni ngukwira guku tondu riu nakuo kuma na kuu nginya guthie Nairobi ndahuthira ka ciringi 600 riu unaona ciringi 600 ni ukuigira gutinda ona nginya nduri nacio ngimera nduta iguku tu ndamuthaitha andu ni mokire na makirugama nani na platform ya AC ni ndeithĩtie muno riu Mombatha ni wacokire ugithie niho tukite niho turorete riu nigetha tukinye kwa Mombatha riu ucio anyonera kuu riu ngihothithia ngihotherwo riu ri akinjira atiriri utanathama ri uke ngutware wambe uceracere meciria mahorere ngigikena ni kuigua uguo ina ni ndakirwo thie Mombatha na ndikiri kindu ndirakiruta akinjira atiriri muthenya uria ngukuhota gukubukira mugithi ri ni ngukwira akinjira atiriri Mary witiari ngimwira no unjite ndagika yothe ungienda akinjira wiki oguo oka Nairobi na uke na mwana meciria makwa makinjira atiriri Nairobi hihi okire tucoke tuikuruke nake riu ni ona ndiakuire nguo tondu ni ndeciragia tuguthie twarie nake anjire riria nguthie ndakinya tauni ri anjirire atiriri Mary ni ukinyire Nairobi ndi Nairobi nake uyu agikorwo ahurira akinjira atiriri Mary wiku ngimena njukire kuhe cukura ciakwa irio haha na mundu uria wa Mombatha ri ni ahurira niwe ndirenda tuonene nake ingira life andu ni maragwita Mary ngimera ndingihota kuingira tondu andu ni maranjita tondu ucio ni aranjita ni anjirire atiriri uthie ugukura na mugithi wa thainya na ni ndagutumira kiria nyamu yaku kirora ngiona ni atuma nyamu yakwa akinjira uguthie uprinterwo hau ni ukunengerwo gakandi ni ndagithie ri ndathire ngioya kamugithi ngirora Mombatha o andu ri makiingira kuoyo makiuria atiri Mary eku uyu akihurira thimu eti ni ari huthira muno ya kuhurira thimu ona ndangeikara atanjuritie Mary wiku Mary ni kiureka ni kuma hindi yo Mary okorwo kwi mundu ukoretwo akindora ni eci haya mugutwari borithi riu niwe muguguteithia ndeithĩtie muno mwana haria waconokire no Ngai aguteithiria riu ri makinjira atiriri Mary wathie ku ngimera ndathi Mombatha gwika ati ni njitirwo ni mundu uria ndirakwiraga eci na ndumui na ndimui etagwo atia etagwo ci ni muri muonana aca na ndina mwana haha Mary ndioi kuri urathie aca o hindi yo ri thimu yakwa ria nayo irenda kuhora na ni ngugurite tu data ngimena na mumenye thimu yakwa irenda kuhora eci akinjira thimu yakwa itahorete tamba undumire namba yo cio urakuhurira ngimutumira akiuga uyu Mary urakuhurira nginya na namba ya Airtel ri nithio ndathi gukuraga riu ningi ngiambiriria kuhehia ngiuria atiri Ngai ningi ndiraumeire kuria ndirakuagira ndathi kuragirwo ngimera ngimoria atiri mukwenda ati njuke kana kinya ni gukora wetereirwo uyu kuhura thimu iyo ri ikiuga muteja andu guku mugithi-ini ri kumbe ni kwi andu mekunyonete ngiingira mokire ihenya haria ndari ati nginya cukura ni ikira break news niki Mary kurathi anga ni nguthia Mombatha makinjira te kiria tugwika tutigugutiga tuguthie nawe nigetha ucio urakugira tumenye nu twakunengera no korwo ndeguka tuguthie nawe nginya kuria turathi ni mari gikundia mathianga gucera kwa family ciao ni kaida maumire thuthai ni ne kuo ndaikara nginya miukire umenye ndathire Mombatha oro wathia gutukana tukania nake aca na nie ndaumire Mombatha na ndiare mbeca ndiare mbeca uga ati Mombatha ndorora kuingira andu akino ni wetho ni DCIS ndi makuripota na radio ate kabo turia na thimu ni yorire thimu ikiurira ku mugithi-ini ndire thimu ndire mbeca
tondu nie mbia iria ndari nacio ngiuga atiriri tondu nie ndirariheirwo mbia thamiri ni ngutiga ndariha nyumba na ngari iri igathamia ni ndakugite ciringi 1,400 ni undu wa mwana na no igwa no cio ndirariha tubia tu twa guthie kiria kuma riu guku ndiraikaraga nginya town kuma hau kamugithi oguo riu ri ndatigetie ta ciringi 600 uguo riu ri ndire mbeca ndire rira kuna thimu ni ora na riu ni ndatigwo uguo riu ri ndiraigua atiriri ati andu ni baretha daga story kau eci ni rega gutu haha uguo niki riu tukiri uhoro wa riri then ni akiuma Mombatha ni agicoka ena kaundu ecigana ni ngwenda kweko kaundu kau muno some of us ria ngai atwete platform na tukamenyeka we need to be very sensitive ni tukwenda twimenyerere muno tondu andu amwe na matuteithagia haha ri maruta mawira maritu muno marutaga mawira maritu muno miri nigetha mundu angikwe ciringi 1 kana akwe ciringi 200 akwarutite wira muno na no tu avoid muno na eci miri guka haha umuthi ningi tugacoka ningi tuikare haha uguo then tugakorwo tuki misuse opportunity ria ngai atuhete haha weka ati uguo ecio riga ni atiriri eci tumutare ni atiri miri ni ugubatara kwambiriria kaundu gaku kaundu kau ri koro muthenya kare kuhea kindu kana ni igana rimwe kana ni meri kana ni matatu kana ni ki wambe utigane na ciana cia street riu citigere mwene ucoke wa oguo eci akwira ufocus na we mwenye wambe we build na we build then ngai to no ogwitite na ikono ogwitite na ucokia hinyari ni ukagia hinya ningi utamburukiria andu aria angi amba we yende we mwenyewe ona Simon Peter hinde gataru mambire gutega thamaki mambire kuihuria kao bataraba gwita ndakaria kangi uguo so nigetha riri tukira andu maguteithiririe haha ri tutikara coke ha ningi hindi ingi kwambiriria story oro uyo to na ithiru tukoneka turi andu itheru tukoneka kado kiuga ate eci uguo no gwikimwira na gutire wira muru wothe urakuhe mbeca na ni korwo ngugenda okire guku na itheru ri andu manjiri ni marenda kuni support ni ni kwira ni nginya inde mwana wakwa aruaga ni tondu muture wakwa wokire kunguthira wega mwana wakwa githi class 8 ciathiite mwaka ucingagira class 8 mwana ya class 8 ni no akahi ni afatara kuru ni afatara ke ndire wira ucio ni muthuri nake ni acokirio raitha wa chebeti nake ni na kira stress yake ndi ngumurutako ni ri andu manjurira ndikaga ndamonia ngai ni andeithirie wega muno ati agicoka akigeji gukingira na andu kumenya no gukomenya ni kuya tumia ni mera to maguta ngithi kiura maguta mugeje kumatukana gigeje kwendagiria andu na andu makirespond wega muno kuna wira ndari njika plastic iri tiguo ndaigire ndathire isiri muthenya mwe ndina ngiri ciakwa 35 ngingira ku ngigura nguo ino ngagure no kuni hindi ona ndiambeti kwendia night dress ni ndikane kugura ndagurire mwe ngingira nayo live andu makiona ithaka muno makije night dress ni njega in fact yarutirwo ni mundu ngimwenderia mwiri ngiona atiri ni ni huthagira opportunity yothe ukakiuria atiri uko night dress yagurite yakwa ri mundu ni ukane yamigura ri nguthijuke na ingi ithatu ngiuka ngiamba ngihenia andu ngimera ni nyendagia night dress ndaigire uguo iri itheru ciothe ithatu ikigurwo ndine ngigira murata wakwa ati nduratuthikiri tukia 10 ngiuka ngimoni uguo ingi 10 na cigi ngimenya wira wi haha gikiiga wira night dress ngiga no uyu wanguo njeruri ndiatigiriire ndathia ngagura gakuo ngagura nguo ta ithatu ici no ndenderio nguo ithatu ngagura ino nguo icio ngekire imwe ici ngigire ngendia tondu ngugura si pattern kuguo ri nuna undu mundu hota gwika tani no nyendirie ni wira uria ningiruta ni wa fashion to ni nyendete muno ni ndi mundu wendete fashion no tondu ndiaje ngikuruta wira wa kudecorate gutibira ni tangiri wira kwituma kujituma ni ni njigwe atiriri dina kuria thimu ngugida je ukwira atiri chebeti ni ararire angikorwo as long as ndina moko makwa na akiri ciakwa ni iraruta wira wega kone indo ici riu ndathiga chikomenya na nyumba ndekoreta gukiki na ngambia na gwakwa mundu thekaje no wako ndekorete ire nyumba ni iho ngamenya rigagwo hana ingiga kanyamu kana no gathakare naguo uguo ngika kuo na ndona maraka manyumba maya topo mitani akagira andu ukamura kahena ni wira wa kudecorate tutiakurania mundu makurania ya pesa ciake free ni wira waheo werutira na moko makade korete na nyeki no hande kuki no hande kuja ukana kabuni yakwa tukahanda nyeki ku utira ite kurutani fatani cina cia kwa ire ndikwenda kumenya so miri nguce miri ni ahota ku understand horo cio na kamenya tuhane ya tumuteithiririe nigetha ahote kwikumira ahote kumira hindi ingi no kahota gwika kaundu consistently uguo riu na riu ahorere mwire ahorere riu ti ukoima na kiundu giki me ane dewi menire pu ni muhunjia niki
Ando de makuya mundu serious kana tese. So ithu tungenda gukuhoya o succeed muno thiini wa undu uri ureka. Na no nakuwa ararutira agikihunjagio guko no nginya hunje kana nginya platform ya Ngai akuheaga ritwa riu ukarihuthira gwika maundu maria ungiota gwika nigetha toguo eci arahuthira platform yake akamihuthira kwendia biashara yake na eka maundu maria ona guthika kumateithia ni tugaguteithia andu aria angi wika uguo no na agiteithagia andu aria angi no arona wega wake kundu kuriku kundu kuu uguo. So take advantage of the season ukora tumuteithia ti wewe eci we tondu igare ndo 50 angiendia mucere ri mundu ngiota kumuteithia hau ri ni amuteithia nawe miri watigana mucere ucio wajikurwa na ugu nigio endaga giturwa ngagia president agakendu nitugamweherera na kuria kamera ini na twamugira atananyitwo ni depression na twakugira utananyitwo utanaguruka piu wera ni muguruki utanaguruka piu ona nikwendingia gurukire piu nyumukane ani uyu uguo utanaguruka piu ri take advantage andu makwe mbeca nona wira ucio igano wike wa mucere uko we very serious ni to tauni ri ni wangajika kwendia guo ni wangajagite andu mangiona we serious na ni ruta wira maruga magana ni mokire makenja atiriri abe tu kwendia guo rutu akwendi kuitha tutata wa behuru kindarora nyamu ici wani ndwarite nyamu ha makenja betu na guo ici oi abe ikare tukuhe irio na makieni uti muri mwana ndo marora mona na kimwiri kai spam ucio ka moko ngugi pire moko ini eno ni riri nderu ni fango nginya mwiri nao ni ndirathondekirwo riu ndagitari ri aranjira ati arenda kioro giakwa riu ati na wiki tathiite ndamurambe aposi murimu ucio uthondeku riu guthondekwo nginya kioneka ri ndagitwara no ni wega mundu gutika advantage ya undu wa muteithia ndo semajiria atiriri betia na ngui cio ito nduraigwa wega wabe ikaria makihe na wariho makihe gia kuria na ndwa kinyumba kiu kia tata ici kuria TikTok mangai ya murathime makihe cia kuria na makihe gift nyingi muno ungena mundu agutumira kurutithi ndona wewe cio ni mundu mwega ti mundu kwendete cio ni mundu kwendete na ndikenagira ngai niyo na ndimatikagira na Kenyans ni ega mangiona mundu wina direction they support nikio ona ati no muthu ndakwendie nguta rundi haha na ndaima ndathi gucurika rase ni gacoka cukuru rucio ona ndakwendia umuthi ndiriaga kuria tondu moi tata eci ni arutaga wira no na itari online no na mundu arahuria kanjira eci ni ndona ngedagia night dress nyonirie wina cio iria ingiri nacio thimu-ini ngamure no ni ngure no ugira tendo no ndehe ruciru ndi thoko tene no na ni metoro kuragwo thoko ngacagura kamera iria njega ngoka nani ngakoma tugacenjania na ruga ria andu marokirira ri na ningakona ngurite indo na ngakoma kundokera rucio hwaini ni kurara komane irege ningacoka thoko tondu ndingenda kuigua atiriri ati ndihokaga ritwa tata ici na ndienda kuihoka wini utuonaga haha ngurikora YouTube ni wona thia ici rari handu wana ndakwira tinditie mbeca citu takira igwite kugwa na million views no iyo mundu cari hongi 21 uke uria ndari hongi 21 ndikigwike no mundu cirangiruka mana ku area andu mathina mari namo twera ritwa inene million imwe na Kenya umenya mesire getiriri andu aria no matoi ati o views ni ciringi ku mundu expect andu bora na 1 million views ri wewe na ciringi million imwe gutithia koguo ni tuthinaga muno ta ini na ni tuthinikaga ona mundu amenya ona no ura ndungimenya YouTube huthagira criteria ri kukuriha ndono na ni ndiendaga riri guikara uguo ati njugaga ndi muini ati ndikaga advantage ya ngadi muini ngadi tata wa muri ngadi tata wa ni wirutire wira nyenda gwikenia na ciringi ndahota kurara hau mbere ni ndikomaga ni ndaraga live nyendi indo ciakwa ni horo wa mathina ukandigane na nginya waga ndungora no naguo tondara ni nginya ndigaga ndukwaga na tondu nae muthenyo gutinda toro wina nguo renda gutuma wina ki ugakorwo wi busy mere tatu he namba yaku mundu ngenda kurugama nawe namba yakwa ni 0722854429 0722854429 nikwenda kulima fans tondu muimire wa hece tafadhali kiturugame na mutumia uyu nigetha akorwe na kaundu angihota gwika moko make we mwene gutikagira rathima wira wa moko maitu na Ngai ni ukurathima mbere na Ngai ni guhutiria andu ha marugame hamwe nawe na ni njui ndukerira gukorwo ikarite giti kiu uguo na wega ucio twakuonie na ese ungigathi utungane na mundu ina thina nawe ukamwika uguo no uguo niguo tungiaka no kuga ate mwana itu ndukirikiririe reke ndikiririe na mundu ngenda ukwaririe mundu ngenda kamiso
Mundu ngenda kamisuri na karinda ki na gatu karia gothe ngenda yani ni gutikiru itakwendererie ngiko ni kira exist igenda kwira andu atiriri kugi nayo hateithio ri ni nderi andu tuhane irenge ri rikuraga handu hario handu ndirika no ni rihotaga irenge ritambaga nginya kwa jirani na no ko mundu ucio muriganitie ni thu yaku no tondu wira wa irenge ni gutamba ritambaga ritekwenda kumenya kuria rierekeire bata wario ni guthi na rigathi gaciarira ona ucio rigathi ku rikeiga rigatiga kirenge ku ona ucio ngega wiru ndakarite thiiri tungikoraga tuteithanagia as a chain ni tuhane irenge ati ni ndi irenge ri ni menye murenge no ume thiini wakwa utambe nawe murenge ucio watamba hari weri ureke murenge ucio utambite umuthi ni ngiuga atiriri ndenda gucokaniria andu na njugo muthi ni njikwo wega oko ni barathi ni haimbio tere ya miri na yaririo ndikore na ndo matikahuthirio hinga atiriri mundu wako wana teithio mitata esi ogwo ukame tondu ndo meta ukangana nguite yeke no na inde twakwa tutai muhuro wa riwa niguo mabuku andu se magacoka mabuku-ini kuga mutumisi ari mwega ari muteithania riki nie ni heo kindu giakwa ni ndetha ici ndimu aiko na menya ni ukauta mathiko makwa 15,000 ndwambe una 10 ona na ciothe betigana ni we na eno wetia ciothe mundu ndagwitia ni makande na kugithaka tondu wa riri ngugi niki gitumite andu tukoretwo no hinga ati thaici miri ni gustirago rasirago no angikua ri tungibanga mathiko ma milioni na kindu tungitura haria Bruce Spring na mathiko ri ni rangata no na kendari andu ao na ndari andu by the way ni mwana wa Ngoria kuguo ni njugaga atiri oko mundu ni uwi mundu ucio ni mwega na we ni wigua ni mwendete na tikuringiririo ri we muteithie riria muoyo tucoke we nawe wateithio tiga wiru teithio ucio ungi tari ndo thera na teithia mangiti gucokania maigete ndo ni mateithirio ni esiri mathondeke kiundu gi atiriri ni na ni ndi ya mundu mwega teithio na ndagateithie ri o mwetu mangindua mami mwega njikarite handu ngaga na icio ni ciana ciakwa no ri ukoraga atiriri ni ndikirenge ungi atigire nginya mindora githunju kiu gikirugia mbego naku ona gitingiciara tondu ingicikua mahiga iguru tiga kumindora muthunju reke murenge utambe utambite ithu tucemanagia naku mbere turathimitwo riu ucio miri angiteithika rucio ngakora mbere nake ni aronie mundu nake ndakarira kangirira no ramuigira ri undu ucio ni ndungigenia mundu ukenia muno muhuthagiria mundu mirigo tondu rimwe mirigo ni aguteithania ri ni koragwo i mingi ukarigwo no kuhe no kuma u nitukahunjia hindi wengi no menye uyu akirumio ni na ithu tutingirimo turi nake tutindaga nake guku uguo tungiro mundu ucio aragerire guku arakuire tungirira turaku kwa ngoi wa karaja ariaga nake arakura kwa cia bata ku ni arangi muteithia reke tutige kugana guo hindi mundu akuite twira gwa ati mundu ucio kaba ati nikuo barito maitu marahutirio reke mahutagio wega ini reke kwira gwa ati hindi mira ina thina eci nerugamie nake hindi eci ina thina ngugi nerugamire nake tondu ononge juga ninye na andu makiendithiririe kiimbaga igwa ta igwa ruhiu thindi maguthite maguru mundu wothe inuki kurumite tondu ari gwa ati wiyendithiririe andu kugwa ati nginya uria riko urahamba tari kindu kihamba tha ici kugia ngikuigwa ni ndu hamba tari rigi ai ko tubati kwenda nduke twerene tha ici ndirahota kurumira kanyamu faidia muhengere mwena ni amote ndunengera njenje tarira mwathani oke ati magai ati mana nani ndiretire tegeda na no nyende tucoka urendira ki ndiki tucoka no tha ici uremenya nduke uhutio guhinde ndakuyora kakuhutia ati na karagera ithanduku iri uguo akomete urakoreria ngoma ithanduku-ini twara mucakana na ngoma na kuu ripo njigua nyitete mwakirio na andu makiendire mundu uikoge witu tigai wana endai mundu hindi ria muoyo hindi ungioka unjira atiriri esinyua mai maya hote kumanyua woka kundehera hindi itangiigua niki hindi itangikwira ngugi ni thengio hindi itangiuka kamera-ini njire andu tondu njuga atiriri ni na andu manandeithia na mananyitirira muno angiona ndimwe tuthi twacemania tariu thiku ici ni ndiraikara uguo ngugi ni nginya tumaguta turia ndehaka tuothe turoka na ndege ikoria kaindi ndatwikire bururi uyu nditire koria ndikire na kuthutha nyuma thutha ukona mundu ima US yakora esi ndiko Kenya na ni mande tanungira nungira haha ko haka haha ni ha mundu anunga haha mundu hakaga haha rimwe maingi ti manguo kana cio ti mangiri igiri kana thurwa icio cia kurendia ni wendia thurwa ri magana meri nigetha magakona ugure kabo uguo ona ni ndina muhau we thurwa manukaga wega wone ndehangi ona maguta ri ndimurehangi riu ku nikuo tukwira gwa threesome kwa threesome kuma maundu ta mau ni wakora
maundu ni meiga yani ngai agutumira maroka mari atatu yani iyo tiete no igwa thirisa muka igwa ni ndu atatu na iye uriga atiri ati ngai no agutumana kuona hena mundu wakwenda uguo toka tumarasi ndakwata riu ni ndirari no ngia Mark Hotero etagwo Neri murata wakwa andehera tumaguta ndehera tumarasi arandehera tha ndorage mahinda maundu maria mega nderora uguo ndihareherwo to by the way na gataka ndirarehirwo ni mundu kuma China andu acio ni matwendete muno andu acio ni matwendete ingikora comment nginya cia andu marumanaga njuga atiri uthia profile ni ngona uyu na ndari kindu gia kuhea ndari na kindu gia no andu amangikuhe ona matikira comment section moka hamaga kwirora makaigwa kiria waiga makoya mbica magaguteithia ni tha ici ngitira tura tundekira hau ndare ndonire andu ndamagikuriire live ngimonia twakuma US riu ndirekira nginya ngariga no ngugia ati ndio guku Kenya kundu tuhagaraga na guku mahiga iguru ndari kundu na twendatu ndari tandu gutwikirite ndona hii andu nguka kuigia na Murang'a ndona itohota guthi gwika atia gutihio na ndingienda ekira wegu wakuga kuma njoka hii ndikore njoka rirogoco uguo noguo na undu ucio ndikagirwo mundu wothe wikagirwo mundu ria wina favor ya ngai irogutongoria biu amen no witikire ngai akuthire ihinda riu ndukacanga amen na ni ndariki we namba yaku ya thimu nie njitagwo esi wa wiri na ndemwe ni wa nyimbo nginya cia kugoca mwathani na no uthi nginya hau YouTube ini uni supportire na kuochi ndina rwimbo rweru muno rwetwo ngai ni mo mathabu ni no ni mundu urakiri ugo arahe ngai ritwa ringi apati ya maria netwo ni ndarororia kagari ndo ni muthuri ni ka mathabu make kona mweri wa kana na isi ndwakorwo ha ugakorwo ha ndi magutwa mathabu na ni ngai ni akiruteithĩtie ni rugithite wega na ngai amurathime ni platforms ciakwa ciothe data esi wa wiri tata esi the brand na keria tu be date rito tata is the brand because gutire no ngitiga ni na ni ndimwendete muno nda mutunyita ona nyu mutuma ngane wega to ni mutu wakaga na rimwe ni mwaragie tukona hane mwa make sense tukahota gucenjia ngai amurathime ungenda kunjerira na namba yako ya thimu ni 0725 839 200 0725 839 200 mari to my pesa ni ndwa ndora mu ya kindu to nini mahea ndigera ni Mary Esther Wanjiku kuno thia rikaigira Mary Esther mundu akaiga hi ndidahitie ni muthungu ti muthungu no ni muthungu ria mokorino na muthungu ria mundu muiro no akimera makahea ni matiheaga niki ndiui heaga i mundu tondu tiga ni weri mutingia tumenyire mera makaheaga heaga i muthuri onake tau ni agera ihinda iritu tondu ona ni arithituhirwo ni undu ungi munene muno tondu tau ni turoete kumwera kindu turigetha turie na tunywe turinge na ni makuheage by the way kada igwa ndigukenagia ndathi mariu ndi ngo ndangihota uka platform ni akiamwire he imuka mutagiria kindu na umumenye we ndangihota uka gwitanga no taithara take tau ni ri umenya nda aga kunjia ino ndirota kana ndionio nyone ni agiria kawiru keho ngai ni gutumana ngai ni gutumana ngai gutumanire akaire tugaka makagirirwo ni mahinda hindi wengi tugiuka tukaigwa ni atwenderia ari korwo hindi wengi ukana mucere akona 10 na ni 10 na ni kilo 10 no gire mucere uria mwega ndukendeta ma mire uria onoko ni cingithate tondu rimwe ngugiwonaga atiri kitu matono muone gu support ndu online ri uri expect mundu ucio tondu na thino mwende ehokeke wihokeke ukona ati ni mucere ndagwitia mucere ndagira mucere ucio na ndurahia ungi ningi naguo ni nyite ni yohana ngima endia kindu kiga wone ndu maga andu macoka gwakwa ni nguo niki ndenda mundu athi agira ono uri utari ngakuneria ingiruta niguo thank you very much asante tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu rikenani ndimenderie migunda haha ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku riu tuna na twitikire gu support Mary o uguo nigetha tumurute thiini wa irima-ini riu ari o uti mundu wenda gwikora handu thi no rimwe maundu ni mathia uria ta mundu atakiendete kuguo twikire ku support na njira nene no wega ngure ati o njikirire gitiki ningenda muthenya umwe kegira broti njega na broti kundu kurakura andu metagwo Final Properties Limited riu turarikirie Genesis phase 2 yothe ni thirite kila kitu tumeuza riu turenda ku introduce Genesis phase 3 na tukwenda kuririkania rothe maragure Genesis phase 1 and phase 2 mwitikire kuira title cianyu audit title cianyu cirikitie kuma na we uraturira ikorwo hau uguo ni ukwenda Genesis phase 3 ire tuko tukirecord tukiraunch thiini wa wiki ino ni broti kundu kwina barabara kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu gukurite na ihenya ni kuria kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro already kwina bara kwina mai kwina thitima kwina mai ma kurima ni kundu gukurite na njira njega itikira kurira CEO wa Final Properties Limited Mr
David Dogo ugatukira 0718 68 23 99 23 agufange wega ringi 0768 88 99 23 agufange na maundu mothe ni mekoro mega. And finally andu metagwo Mafawi Safaris marakwenda wega gubanga thabari yaku we kwenda guthi Mombasa we kwenda guthi Masai Mara we kwenda guthi kundu ngurani imagine ni magubangagira thabari yaku ugathie ri na mugathie nao na mugathie hindi uriku mahure namba cio cia thimu ci hagu uguo nigetha magubange. Thank you. Oh yes, guku ni gwa Fine Rad Properties Limited haria turako introduce ra project ijiretagwo Genesis Phase 2 tugacokeria ngatho aria maranyitanire hamwe na ithu thiini wa Genesis Phase 1 riu kirorera wone Genesis Phase 2 ni ukite turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100 kwina farafara kwina mai na kwina thitima broti ici cieko broti ici ci mwena wa Kiharo guku kwa Mheshimiwa Ndendenyoro na ngoraga iwe kwa Mheshimiwa Ndendenyoro menye kwina fara kwina mai ma kurima kwina thitima ona kwina neighbors guku we hau na itanya riaku ni ku invest we hau na itanya riaku ni kwigera na ngundu Fine Rad Properties Limited marakwa ni hinde riaku ria wigire Genesis Phase 2 broti ni cia muigana wa 50 by 100 once again wenderio ciringi 650 horathi moro riu 0768 88 99 23 tondu Fine Rad Properties Limited eno ni kambuni ya gukwenderia mugunda gukunengera taito mugunda mukuru mugunda wi handu hega onawe waikara wi mukenu. Thank you very much. Thank you murari wakwa ngoretwo gikumenyithia horo wigie heat pump ati mundu wothe ndakorwo reduce consumption ya thitima gwake ni arabatara mutungi uyu na twina Martin na Martin no ukorwo akibanga horo wigie mutungi uyu wetagwo atia guo mwenyewe wetagwo heat pump na torehere mwene urenda gwikira heat pump ni agietwo ni bill ya mai na ya thitima no ya thitima mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu ni megwithamba muno no mo ni manageable no riu thitima ni ratumire agena need ya gwikira heat pump na gukimuthondekera bomba uria ndakwiraga nigetha agena pressure na reduce consumption yani we arenda ku reduce electricity consumption ugu ndetha kwa mundu wothe uraturira aikorwo gwaku ni urenda mai maku ma gwithamba makorogwo ni mahiu mai maku ma kitchen mako yani gwaku nyumba ukorwo kwina mai mahiu available na bei facile itekorwo consume thitima nyingi solution yaku ni heat pump ino riu guko tuka installation yes tuka installation so ni hindi twakinya murigo ni guo cio Nyo kumirigo mina maundu maingi product ni weyo I think that's the right word product ni weyo riu tuguthie twarikia weka installation ni tukumonia na ni njui ni tukugia na very good review uguo ni kuga atiriri uyu mathina ma kurihaga thitima na kirathi kia iguru ni mathira 75% of his bill of her bill or his bill mai gwake mari korogo me mahiu all the time tondu orenda kuretanire na intelligence control na smart control ntugithi tukone uri gukiruta wira uyu murari wakwa turakora umuthi tukire gwi customer omwe witu nigetha tukorwo tukimwikira kindu gitagwo heat pump nero niyo heat pump Martin this is it kawa mekirira ku riu ndamekire ha tondu wari ni challenge na ni modern moka mena challenges no ithu tuga we are here to overcome them riu mundu turamwirire ndakamake ko ndari ndabangite gwikira heat pump ithu tuguka bora nituone access ya mai mahehu na mai mahiu tumige haha no na nione kindu very smart na gikarite na tugagikira professionally na umuthe marethamba na mai mahiu umuthe ugu ni kugatirire mwiroreri ati mathina maria mothe marakoretwo guku kindu kia mbere thitima iko rirathiaga iguru heat pump ni ya reduce muhuthirire wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ugu ni kuone ati mai ma gwithamba mai ma sinki mai ma guthamba indo mai ma kila kitu mothe marekoragwo me mahiu na bei ya raithi muno. That is it. No dogi client I think arana na challenge ni pressure ya mai na ne to solve that problem riu pressure iguru na mai ni maraflow wega na riu magetere magithambe riu ugu ni kugatiriri uyu horo igi mai gukora ati guku ti mahiu thina ni wathira muico no akinya muthia no gutire hindi ngia ratira horo wa mai haya njuri atiriri kiuri kigigwenda kuri ni atiriri riu mai mayari me connected gwi sink ciothe cia nyumba eno shower ciake ciothe sink ciake ciothe nginya kitchen ni mai mahiu na ni reduce if you kidu hareto nda kuigwe ni ku reduce cost no
bathi kwezi tondu mando magira ka message icio ingi nwe ndwari hoto gikira ino we horu tugikira ndamiona no amiona ekondumira bill yake ya last month na mwisho wa mwezi akandumira nega ciana yes ugu ni kwa hit pump tadu institution ta thukuru mukawa yani registered mathibitari mangiamba gukorwo matormenye mbeca nyingi muno ciko cikihuthika hari kindu gitagwo thitima na maingi na thitima nyingi huthikaga kuhiuhia mai ugu ni kuga ni ati mathina macio ni moka mathirite yes mundu angenda mumwikire hit pump ungika atia kwa muhiano hena customer ungi tari guku thaici tuku mwena wa gwitagwo atia Mombasa Road yes mundu ringi ungika atia nigetha gukorwo mukimwikira hit pump no kwaya nigetha tumenye na showers cigana ciake nigetha tukimuguide accordingly tondu riu no toyo ekirite a very nice one at 200 ndrenda gutinda gikire ya 300 and this is more than sufficient for this client so tule showers ciaku ni cigana tukuhe bei tuke to install na wana no ria tuwage na challenge nyingi nginya kumuthondekera plumbing system yake korwo ijega tatuaga ithuĩ ni ithuĩ twenda gukorwo tuki install the heat pump nigetha ndukana twire ndiraruta wira igi ya challenge especially igi ya challenge ongithi na bena kumihuthira ni ngwiraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed but in case of physical damage kana taru ni na kidu gitagwo magnesium which lifestyle ya 12 years but ikituka 40 before then we have the spare parts and we do repair yes mundu angenda kumukinyira gikorwo hau uguo no wende ku reduce muhuthire wa thitima gwaku aikorwo ku no wende gukorwo ati wina mai mahiu kundu guothe aikorwo hau uguo no wende gwikira heat pump mundu angimukinya na njira hana atia atuhuragira namba cia thimu 0722 470 588 oringi 0722 470 588 uge ni ronire mutungi wa ukorwo tukihiuhia mai naguo nigetha gwaku mathina ma thitima ukorwo kiriha biru ya iguru ukorwo thirite na to uguo ona hindi gutari mutungi wiga mai me mahiu throughout tari ndamwira umuthi methamba na mai mareme gwithamba namo matige mama kana degree cigana makamokora me degree cio yes it is as easy as we are explaining yes thank you very much take advantage of the season or take advantage hole the mutu mera kaundu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guko kwa mundu uyu kuhiuhia mai mareme kuhota methambe naguo ni ta mundu mwe agingira shawe imwe ethambe nayo yes so takuga shawa icingi ciothe citiri huthikagira riu mwaki uria mari huthagira ni wa shawa imwe marari na shawa inya yes ucio mwaki ucio ne save mwaki mbeca icio thiu geke undu ngina cio thank you so much Martin arani na Martin ni mwe tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwaku maikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima turaiga uria tungiota ku reduce any coin na njira yothe tungiota gwika take advantage of the season ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa thank you very much thank you twena CEO wa Marvel Hills theini wa gikaro ikimesaiya ni uhoro waku ndi mwega biu ndeo ndiragithamire mweri wa 7 roka mweri wa 8 kwina heho muno na riu tari ithui andu aria tutagikora andu aria singuru how do you survive ni turona thina muno no nekaga atiri ngutare mundu netha kibuyu gekira mai ukarara ukinyitite uguo koguo ndahota guteithika no hota guteithika na hena nyamu hena bag ingi cirakorwo ciho gikorwo gi plastic no wikire mai mahiu rare uguo riu thina ni ati ukimonyoke ukarara wira rugari na ni gukire chips funga ni ona maria ni mahoragia mwaki ethiere haria ni ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja otoria mwe njitagwo Ian Muciri na ni murugamiri munene wa kambuni ya Marvel Hills Safaris na ningwenda nguririkania we wi hau na ni kwenda guceria family yaku kana mwendwa waku maybe your wife kana maybe your sister kana your boyfriend kana your girlfriend anywhere tari thaici kwina the Great Wall Based Migration kuria Masai Mara and it is a very good time to go and watch in fact andu ari othe tutwarite Masai Mara gitirifo-ini giki gutiri andu magite kuona Wall Based Migration they have been very lucky koguo ngikorwo wi hau na ni urenda guthii kwirorera Wall Based Migration kuria tuhurire thimu namba 0718840063 na nitugubangira oho ni turatwara andu other places maybe if you want to go to Dubai kana ni ukwenda guthii kundu ta Singapore mabururi manaja ta Zanzibar Cape Town koguo the
koguo hit us up and we are going to plan all that for you. Hit us up nĩ kuga mũhũrĩre thimũ. Namba yaku nĩ 0718 840 063 840 063 nĩgetha mũndũ akũre nĩgetha mũbangĩre thabarĩ na nĩ ngoretwo ngĩmera hore kĩndũ gĩtagwo Msafiri Wallet mũndũ ambie kũrĩhora karora kahora ta rĩu Christmas andũ nĩ megũthi mambie kũrĩhora kahora manjie kũrĩha tene. In fact yona challenge ĩrĩa nene andũ makoragwo nayo ta rĩu during those tariu August holiday na December holidays tariu August holiday no andũ nĩ mararĩ na challenge nene mũno especially andũ marenda gũthiĩ Mombatha tondũ tariu mũgithi nĩ ũrabukĩtwo mũno na ũgakora nginya ndege rĩmwe nĩ iraga no rĩu ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda gũthiĩ December anjia kũbuku thaa ici nĩguo ũkagĩa slot tene ĩni ni sawa. Thank you very much, asante sana. Thank you Mavo Safaris nĩ mabangagĩra thabarĩ yaku maũndũ maku makwa makĩrũmbĩtio na njĩra njega. Thank you.